Assembly ya Kiambu ĩgĩkinyũkia ikinya rĩu mũthenya ũmwe tu thutha wa Congress ya America kana mbunge ya America nayo gũkorwo ĩgĩkinyũkia ikinya rĩa mbere mũtaratara-inĩ wa kũhagũra President wa United States of America nĩwe Donald Trump. Na ngũtarĩrie wega mũno thĩinĩ wa mbunge ĩno ya Congress gũkoragwo kwĩna ambunge matiganĩte a mwena wa Democrats na arĩa angĩ Republicans, na thĩinĩ wa Democrats nĩo makoragwo marĩ aingĩ tondũ makoragwo 233 ũkĩringithania na 197, 233 versus 197, na koguo kura nyingĩ cia Democrats nĩcio irahotanire mũthenya wa ira. No rĩu kĩrĩa gĩkũrũmĩrĩra nĩ atĩ ũhoro ũyũ kana impeachment ĩno ĩgũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga trial kana ikinya rĩa cira ũrĩa ũkwambĩkwo thĩinĩ wa Senate, na haha nĩho andũ aingĩ na eki a mathabu maroiga atĩ nĩho Donald Trump egũkorwo akĩhonokera, tondũ naguo thĩinĩ wa Senate gũkoragwo senators 100, harĩa senators aingĩ nĩ akuma kĩama kĩrĩa Donald gĩthurĩte Donald Trump, na nĩkĩo kĩama kĩa Republicans. Koguo gũkoneka kuona two third nĩ senators 67, acio nĩo mangĩkĩhĩtũkia ũhoro ũcio wa kũhĩtũkia kana wa kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump, tondũ thĩinĩ wa Senate kwĩna senators 53 a kuma Republicans ũkĩringithania na 47 a kuma Democrats kana kĩama kĩa Democrats. Na rĩu ũkona nĩgetha ĩhĩtũke ĩkwenda two third. Weka two third ya senators 100 nĩ 66.6, ũguo nĩ kuga nĩ senators 67 nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhĩtũkia ndeto ĩyo. Na Democrats kuona namba ĩno thĩinĩ wa Senate ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ makĩria. My brother ũgwĩtwo Mũcai, tũgũkararanagia ũhoro wĩgiĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa Democrats mangĩrahotire gũkorwo makĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump. No rĩu ngarari iroka, gĩthurano kĩa America nĩ mwaka tũrorete. Donald Trump egũkorwo e one term president? Nĩguo andũ aingĩ mareyũria. Na niĩ no ngwĩre na no ngũnengere ũtware bengi, term yake ya kerĩ ĩho, nĩ assured term yake ya kerĩ gũtuĩka president wa United States of America. Ndĩrakũhe ndeto icio ũngĩharĩrĩria gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, ũmenye nakuo deputy president nĩ akoretwo ena mĩhang'o mĩingĩ makĩria. Ũmũthĩ nĩguo gũkorwo kwĩna auction ya ngũkũ. Nĩ ũkũririkana o mwaka o mwaka hĩndĩ ya Christmas, former president Daniel Toroitich arap Moi nĩ akoragwo ena auction ya mbũri kũrĩa Marigat. Nĩkuo yekagwo o mwaka o mwaka, kũrĩa atongoria matiganĩte hĩndĩ ĩyo mekinyagia na njĩra nene makĩria gũthiĩ kũgũra mbũri na kũhota kũ empower kana gũteithĩrĩria arĩithia, sorry, arĩithia mbũri mwena ũcio wa Baringo. Rĩu nĩ wakĩiguaga minister athiĩ akagũra 100, ũyũ ũngĩ korwo mbũri nĩ 10,000 10,000, ũkaigua acio nĩ matigĩrwo kĩgĩna kĩu, ũrĩa ũngĩ agathiĩ akagũra mbũri ciake 50, kũrĩ 300, kũrĩ kũgũra. Ũkona at the end of the day mbeca iria ikuonekana kuma na auction ĩyo nĩ makĩria ma mamirioni ma mbeca iria igũcoka igayanio kũrĩ arĩmi arĩa makoretwo makoragwo makĩrehe mbũri icio, na mũndũ akona school fees ya ciana ciake. Rĩu deputy president, tondũ nĩ hustler na anjĩrĩirie nĩ arutĩte wĩra wa wendia wa ngũkũ, egũkorwo kũrĩa gwake Uasin Gishu ena auction ya ngũkũ. Koguo arĩmi marehe ngũkũ kũrĩa andũ megũthiĩ gũcigũra na njĩra nene makĩria, o mũrĩmi he kĩrĩa gĩake egũkorwo akĩingĩria mũhuko. No ririkane ena ihinda rĩa gũcemania mũno, deputy president ena mĩhang'o mũno, o ta ũrĩa former president Daniel Toroitich arap Moi ekaga gũthiĩ gũcemania kana delegation ciambũkoraga gwake mũciĩ Kabarak mambura-inĩ ta maya. Onake deputy president ena delegation nyingĩ mũno igũkorwo ikĩmũcerera mambura-inĩ maya ma Christmas. Nĩ ngũririkana matukũ macio niĩ nĩ ndĩ ndathiĩ delegate, ndathire delegation igĩrĩ kũrĩa kũrĩa Kabarak. Ĩmwe ndathire na andũ a Bungoma magĩthiĩ, na angĩkorwo ndirĩ mũmbaruya harĩ ũrĩa wathiaga ũkaingĩra na no oimaga na kanyamũ. Twathiaga, ngĩthiĩ delegation ya andũ a Bungoma na ngĩgĩcoka ngĩgĩthiĩ na delegation ya andũ a Naikuru. Rĩu nake nĩ aracemanĩtie na andũ a kuma Busia, nĩ acemanĩtie na kuma mwena wa Bungoma, na ndeto ĩrathiũrũrũkaga social media atĩ nĩ aracemania na athuri a Gĩkũyũ, no njokete kwĩrwo atĩ nĩ athuri a Gĩkũyũ kuma Rift Valley nĩo megũkorwo magĩcemania nake. Ndeto ĩrĩa itakĩũĩ kana na ngĩrora ndĩronire nĩ athuri a kĩama kĩama takĩũĩ kana nĩo kana nĩ athuri arĩkũ megũkorwo magĩthiĩ, no mheshimiwa mũmbunge wa Bahati nĩwe ũgũkorwo nĩwe Onesmus Kimani wa Ngũnjiri nĩwe ũgũkorwo agĩtwara delegation ĩyo. Ndeto icio nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora na tũkĩmenye kĩũteti igũkorwo ikiuga atĩa, especially kũrĩ aikari a Rift Valley na Agĩkũyũ a Rift Valley. Reke tũthiĩ auction ya ngũkũ rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu. Duncan Wanga, kuku nĩ mwambĩrĩirie kwendia ngũkũ? Nĩ wega mũno Njogu nĩ ndeto ĩyo ya ngũkũ tondũ nĩ njega mũno, gũtirĩ mũndũ ũtendete ngũkũ, ona we wauga nĩ wokire Bungoma na ndũrĩ mũmbaruia, na gũtirĩ ti atĩ no mbaruia ciendete kũrĩa ngũkũ, ona ũngĩthiĩ kũrĩa hoteli-inĩ ugaga he chips kuku kana chips funga. No harĩ o ũguo nĩ wauga ndeto ya athuri a Gĩkũyũ gũka kaunti ĩno ya Uasin Gishu gũcerera mũnini wa bũrũri nĩwe Deputy Ruto. Kũrĩ arĩa ndĩrerwo nĩ makinyĩte ta Kĩmani wa Ngũnjiri na amwe a athuri aya a Gĩkũyũ arĩa mabataire gũcemania na Deputy President mũthenya wa rũciũ, na ndĩrerwo me taũni-inĩ ya Uasin Gishu kana Eldoret marenda kwarĩria andũ hau handũ hetagwo Silver Line, hau niho andũ macemanagia makĩenda kwaria ũteti. Tũtiramenya nĩ ndeto irĩkũ marenda kuga, no kuma haha tũgũthiĩ tuone kana tũkũmakora tuone kĩrĩa marenda kwĩra andũ a hau, na nĩ handũ harĩa siasa cianjagĩrĩria cia kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Tũtiramenya kana nĩ siasa ĩrenda kwanjĩrĩria kana nĩ ndeto irĩkũ kana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ marenda kwanjĩrĩria hau, no ndĩrerwo nĩ andũ a kuma mwena wa Mount Kenya kana Naikuru hamwe na atongoria amwe a gũkũ Uasin Gishu. No kumania na hau twĩna auction ya ngũkũ haha thutha wakwa, kĩrĩa ũrona nĩ ngũkũ nyingĩ mũno mũno, makĩria wa ngũkũ 4,000 iria ciĩ haha, iria cibataire kwendio mũthenya wa ũmũthĩ, na gũbataire kwanjĩrĩria thaa 1 na gũkinya thaa ici ngũkũ no iroka, andũ aingĩ no mararehe ngũkũ, andũ aingĩ no marathiĩ na mbere kuona kana nĩ makũrĩa ngũkũ ici kana matikũrĩa, no agũri ti aingĩ mũno arĩa makinyĩte haha, na handũ haha hetagwo Kambi Kuku. Kambi Kuku nĩ kambĩ ĩrĩa yũĩkaine mũno mũno na kwendia ngũkũ na kũrĩa ngũkũ, na kũratuĩka Hustler kana Deputy President nĩwe William Ruto, rĩtwa rĩu Hustler rĩaumire haha Kambi Kuku nĩ ũndũ wa kwendia ngũkũ. Nĩ oĩkaine mũno kwendia ngũkũ, nĩguo amenyerete kwendia kuma arĩ mũnini kana arĩ secondary. Na kũrĩ athuri arĩa twahotire kwaria nao hau gatene makiuga mũno nĩ kũrehe arehaga akamatigĩra, we agathiĩ cukuru agoka kuongania mbeca hwaĩ-inĩ auma thukuru, mũno mũno secondary kana thukuru kana university rĩrĩa athomaga gũkũ Moi. Na nĩ biacara ĩhotete kũgacĩra mũno mũno kũrĩ andũ arĩa me gũkũ Uasin Gishu amwe ao, na kaunti ya Uasin Gishu nĩ yanjĩrĩirie kuga atĩ nĩ makũhe o mũtumia kana o nyũmba ngũkũ nĩguo mahote kũrera ngũkũ ici mũno mũno cia kienyeji, tondũ nĩ njiguaga mũno andũ magĩthiĩ hoteli makauga, "Ũ ndĩrenda ngũkũ ya kienyeji." Ngũkũ ici nyingĩ nĩ iria cia mũciĩ kana iria cia kienyeji, ti iria cia gĩthũngũ kana broiler iria andũ aingĩ maugaga. Ũngĩciona wega nĩ ũrona iria cigagwo nĩ iria cigagwo mũciĩ, nĩ ngũkũ ciũnganĩtio mĩciĩ-inĩ ĩtigaine kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Na kũratuĩka ngũkũ ĩtanoka haha no nginya yambe ĩthimwo nĩ ndagĩtarĩ na ĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ yoneke nĩ njega na no ĩrĩo nĩ andũ, na thutha wa gũthimwo ĩkarehwo haha thĩinĩ harĩ iria ingĩ irĩ. Na mwaka ũrathirire ngũkũ nyingĩ mũno nĩ ciakuire nĩ ũndũ wa mĩrimũ ciatukanio na ngũkũ iria ingĩ, na gũkinya mwaka ũyũ nĩ kuoetwo ikinya rĩa kuona atĩ ngũkũ iria ciĩna na mĩrimũ itiroka kana itiratukana na ngũkũ iria ingĩ. Nĩ ũrona wega nĩ iraheo nginya maĩ, ikaheo nginya irio nĩguo cihote gũikara wega, citigakĩgwatie iria ingĩ mĩrimũ na citigagĩkue nĩ ũndũ wa ng'aragu. Na andũ aingĩ mũno mũno nĩ mahotete gũkinya haha kũrehe ngũkũ. Arĩa mararehe ngũkũ haha ti atĩ nĩ arĩa maigĩte ngũkũ, aingĩ ao nĩ arĩa maigĩte cia kũrĩa cia nyũmba kana iria maigĩte cia kwĩigĩra nĩguo mahote kũrĩa, no nĩ ũndũ wa kuona ciringi igĩrĩ ithatũ cia kũgũra mũtu makarehe haha. Na haha ũũ nĩ handũ hake na hakaigwo nĩ ũndũ wa ngũkũ ici, tondũ Andũ aingĩ arĩa mendagia mendagĩria nja wa rũthingo rũu tondũ nĩ njĩra nene ya kuma Eldoret gũthiĩ mũciĩ wa Malaba kana Bungoma. Kũu nĩkuo ũrĩa ugire Njoroge atĩ Baluhya nĩ ciendete ngũkũ, no nawe rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ wendete ngũkũ, na ici nĩ imwe ya wa ngũkũ iria cikoretwo cikĩrehwo haha tondũ haha mahakaine mwena wa Nandi na mwena wa Western. Ũguo nĩ ũkũmenya ngũkũ nĩ nyingĩ mũno mũno haha kaunti ĩno ya Uasin Gishu, mũno haha Kambi Kuku nĩho hendagio ngũkũ na matumbĩ. Na ũngĩenda ngũkũ cia kienyeji mũno mũno nĩ ũkũreha. Ndĩna ũmwe wa arĩa mahotete kũrehe ngũkũ haha, na marauga manjĩrĩirie kũiga ngũkũ ici tene, ti thaa ici, na arauga kuma arĩ mũnini nĩ aigĩte ngũkũ nyingĩ mũno na nĩ ciamũteithagia mũno. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme TV Live, na naona umefika hapa kwa na wenzako ili kuweza kuleta kuku zako. Sijui umeleta kuku ngapi leo? Kusema kweli, mwanzo waje nijitambulishe. Kwa majina naitwa Sami Kirwa. Kuku tulileta jana. Program ilikuwa imepangwa vizuri, tukaleta kuku jana, kwa hivyo tumaliza shughuli zote jana. Kuku ile tulileta na group yangu ni idadi ya 43. Kwa vile wakati huu tulikuwa naleta na groups, si sawa na mwaka jana ambapo kila mtu alikuwa analeta zake. So tulikuwa naleta kwa groups, group yangu tuliweza kuleta 43 jana. Na labda hapo awali mlikuwa mnauzaji kuku hapa kabla waanze kuleta hii auction hapa? Kuku kitambo tulikuwa tunanyanyaswa kidogo. Ungepata kuwa kuku inanunuliwa na shilingi 350 mpaka shilingi 500. Lakini kwa sasa tunafurahi kwa sababu Aslam mwenyewe amekuja ground na tunaweza uza kuku shilingi 1200. Kwa hivyo ni kuku aina gani ambao umeweza kuleta hapa? Mimi na group yangu tumeleta purely kienyeji. Tuko hapa wao hatuleti kuku ya kienyeji ya breed. Naleta kuku kienyeji ile ambayo tumeweza kufuka nyumbani. Yeah. Kwa hivyo wewe unatarajia kutoka hapa kuweka kibindoni shilingi ngapi ukitoka hapa? Ni kupiga hesabu tu, unafanya kuku 43 multiply na ile shilingi 1200. Alafu naenda ukaona na wale wenzangu ambao tuko kwa group kwa idadi ya watu 13. Kuna watu wako huko Nairobi ama sehemu zingine wangependa kufika hapa kuweza kununua kuku hapa, na wengine labda hawaamini ya kwamba kweli kuna auction ya kuku, ama ungependa kuambia nini? Ningependa kuambia it is really ground vile iko sasa ni kuwa hapa ndio tunauza kuku. Naenda kulisha kuku, kama mnataka kuku mkuje ground na hiyo pay yenye iko, hata kama ni mwezi wa 5 mkuje na hiyo pay. Kwa sababu gani? Mkingoja mpaka Disemba tutauzia na hiyo pay. Kwa hivyo mkuje ground na pesa ile ya kawaida tutawapatia. Lakini mwezi wa 8 hapo hata mkileta shilingi 1000 si mbaya sana. Kaa hapo kando kidogo, tutaongea na wewe bado, usiende mbali. Nataka utuambie hizi zenye umeshika ni kuku aina gani? Unajua watu wengi hawajui, wakisikia kienyeji wanasema, "Oh, sijui kuna improved kienyeji." Hii ni kuku aina gani ambao wewe umeshika sasa hivi? Kuku ya kienyeji ambayo inafugwa nyumbani. Sasa hii si kama zile za grade saa. Hii sasa ni zile watu huwa wanapenda. Hiyo hata kwa hoteli kubwa nadhani hata umeenda umesikia nyama ya hii hasa. Sasa hii ndio wameamua wanakuja ndio wamefanya hiyo auction leo. Sasa ni watu gani ambao wameweza kuleta hizi kuku hapa siku ya leo? Hii kuku imeletwa na wakazi hasa wa huku na pia kaunti jirani. Yeah. Nimeona ma-t-shirt zenyu zimeandikwa Kambi Kuku, sijui inamaanisha nini. Kambi Kuku hasa ndio hapa hivi inaitwa hivyo. Kambi Kuku kwenyewe. Mali DP alikuwa anatoka, alianzia hapa maisha hasa. Na sijui tuambie wewe unafanya kazi gani hapa ndani? Ni jambo gani ambao unafanya hapa ndani kwa hizi kuku? Oh, mi kwa majina naitwa Sebastian Kairono. Mimi ni muuzaji wa kuku na pia nikiwa hapa ndani mimi niko nikichunga hizi kuku, ninahakikisha zinakula, zinashiba. Wakati ule jamaa atakuja kununua apate kuku zake zikiwa zimeshiba, ziko sawa. Okay, na labda nikirejelea kwako, watu wengi hawapendi kufuga kuku, wanaona kuku ni kama ya watu wa chini, watu sijui ungependa kuwaambiaje? Mimi ningependa kuambia kuku ni biashara ambayo itakufaidi. Wengi wakazi wapo wanafuga kuku na wanauza na wanalisha familia zao. Mfano wetu sasa ni Aslam mwenyewe. Ukienda pale kwake nyumbani utapata yuko na kuku zaidi ya 5000. So si ati mtu mwenye uko chini. Kila mtu yote unaweza kufuga kuku kama side hustle. Unaweza kuwa unafanya biashara zako, unafanya kazi yako, lakini unaweza kufuga kuku at least 50. Kuna zile emergency kidogo zinatokea, unaweza uza kuku moja ama wawili uweze kugharamika pale. Lakini sasa ikifika auction kama hiyo unaweza lipa fees. Kwa wale ambao matokeo umetokea kama jana na juzi, unaweza uza kama ni kuku 50 ama 60,000, unaweza lipia fees ya mtoto aende secondary. Nĩwe iguĩra we mwene njogu. Haha hetagwo Kambi Kuku kũrĩa kwendagio ngũkũ, na auction ya ngũkũ nĩyo ĩrathiĩ na mbere, na mũnini wa bũrũri agũbataire kwanjĩrĩria wĩra ũyũ thaa 1:30, no andũ matigũkinyĩte wega, no kũratuĩka nĩ agũka mathaa macio mangĩ ma thaa 6 na gũthiĩ na mbere, na tũgũkorwo tũkĩmũrehera ũrĩa gũgũthiĩ na mbere wendia ũyũ wa ngũkũ mathaa macio mangĩ kana mohoro-inĩ macio mangĩ. Kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu nĩ niĩ Duncan Wanga, twĩna Eric Mutai nĩ ũrahũra mbica icio ũrona njega mũno mũno mũno, na ndirĩ na maingĩ. Nĩ njũĩ njogu nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩa ngũkũ na ũgũre ngũkũ ya kuma Kambi Kuku, tondũ nĩ ngũkũ thaka mũno mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Gwaku studio. Thengio mũno, thengio mũno Duncan Wanga. Ngũkũ nĩ nyendete makĩria, ĩĩ piũ piũ. Ona ira tũkĩrugĩrwo ngũkũ, tondũ nĩcio irarugagwo nĩ Wangeci. Ndĩracietereire haha nja. Asante sana na riboti ĩyo, na nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera riboti ĩyo ya wendia wa ngũkũ kũrĩa Kambi Kuku, Kambi Kuku mwena wa Uasin Gishu. Reke twambe tũthiĩ break hanini, tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere kũriũnga matũũra-inĩ maitũ. Umako. Niki? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kaga gũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩa ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera mohiki mwaki mwaki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ oro hamwe na ma gĩkũrinũ. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Rĩu yaingĩra mũgutho-inĩ ũguo rĩ, rĩu nĩ kwenye kũhana njaga na ndarenda kwanĩrĩra hui ũrĩa kũmĩnyita agathiĩ agacokora njagathi ĩyo akagũthire bati igũrũ ĩkaingĩra ĩngĩ mwena ũyũ. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na waya mana rĩ morotaga mũhuko wakwa nira ngĩmenyaga marauga atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri e mbia akarora hamwe. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Karibu tena nä twagäcokereria na rä u tå rathiä ä mwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahu wa Ngũgĩ agũkorwo agĩtũtarĩria rũgano rwĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Eugene Kĩngori. Eugene Kĩngori nĩwe watongoririe kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka wa 2015. Wahu, Eugene Kĩng'ori aranyitire cigana? Ta tũtarĩrie. Ngatho Njogu, nĩ ndaigua nĩ wendete ngũkũ. Ithuĩ tũtirĩithagia ngũkũ Nyĩrĩ, no ona kũrĩ ũguo ũguo wauga. Eugene Kĩng'ori mwaka wa 2015 nĩwe watongoretie Nyeri County ta mũrutwo ũrĩa wekĩte wega mũno thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE. 2015 ndarĩ form 4, na koguo hĩndĩ ĩyo agĩka KCPE na ndekaga KCSE, na Eugene ena A ya 82 points, 81 points. Ndĩrenda Eugene atũtarĩrie atwĩre atĩrĩrĩ, angĩgakinya gũkorwo akinyĩrĩire o hau akinyĩrĩire rĩ, nĩkĩ kĩathire na mbere kana akoretwo agĩka atĩa? Eugene, ũhoro waku? Na horerete ũguo nĩguo ũkiraga kuma rĩrĩa njũkire haha Njogu Njoroge. Eugene ndarĩ araria, ndarĩ arauga kiugo ona kĩmwe, no nĩ ara smile na agatheka, na ngũkiuga nĩ gwĩtigĩra aragĩtigĩra, no ti gũgĩtigĩra. Eugene, wa nĩwe watongoretie wĩna na marks 400 and, 434 kwĩ 2015, na this time round wagĩa na A ya 81 points. Consistency ĩyo rĩ, ũhotete kũmĩkinyĩrĩra atĩa nginyagia ũgakorwo ũkĩgĩa na A? Ngwĩciria consistency ĩyo ĩretwo nĩ kũruta wĩra na hinya, gwĩtĩkĩria gwĩtĩkia Ngai na support from other people like my mom. Yeah. Na rĩngĩ Eugene, ũragĩaga grade K, ũragĩaga A hĩndĩ ciothe, kana nĩ ĩno nĩ kwambatĩra wambatĩra? Ngwĩciria nĩ kwambatĩra ndambatĩra, tondũ kũrĩa Alliance nĩ kũrĩ competition high, but thanks to God nĩ ndageria kwambatĩra, nĩ ndakinyia grade ĩrĩa ndĩrendaga. Yeah. Na rĩngĩ nĩ subject ĩrĩkũ ũrendete mũno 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 makĩria? Ngwĩciria nĩ ndendete history na physics. Yeah. Hena mũrutwo thaa ici ũrorete gũthiĩ form 4 next year, na ũngĩ ũratanya gũkorwo agĩthiĩ form 1 next year. Hihi ũngĩmera atĩa? Tondũ nderwo nĩ mamu wanyu rĩrĩa thaa ici ũguo ũrarĩkĩtie kĩgeranio ũretagĩrĩra maumĩrĩra, nĩ ũrathomithia ciana cia class 8 na iria cirathiĩ form 4. Hihi ũngĩmera atĩa? Ingĩmera that kũhĩtũka gũtiũkaga o ũguo, no nginya ũkorwo na hard work, na to all parents nĩ ma support ciana ciao, especially to those arĩa matanahĩtũka class 8. Nĩ tũronire ira kũrĩa kũrĩ andũ maragĩa 200 but in the end KCSE makagĩa A minus na B plus, so no kwaga ku lose hope na kũruta wĩra na hinya, kuna shortcut. Rĩngĩ ũrenda gwĩka kĩ wathiĩ university? Ndĩrenda gwĩka medicine and surgery. Yeah. Okay. Rĩngĩ mũno Eugene, reke njarie na mamu wanyu. Rĩngĩ mamu, ambĩrĩrie na marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre ũraigua atĩa Eugene agĩte A ya 81 points wĩ ta mũciari. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Njikũ Kĩng'ori. Hakwa nĩ kũigua ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ Eugene nĩ arutĩte wĩra mũnene. It has been a hard work and a lot of sacrifice. Nĩ arutĩte wĩra mũnene, nĩ asupportĩtwo nĩ arutani ake ona us like a family. Ĩĩ. Na rĩngĩ wanjĩra Eugene ararĩ na full sponsorship, na arenda gwĩka medicine. Hihi we itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kuma haha? Wanjĩra ena brother mũnene ningĩ ũreka medicine. Hihi we itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ kumagia haha? Reke nyambe njokerie ngatho Elimu Fund ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩ support Eugene Kĩng'ori from form 1 to form 4, akoretwo makĩmũrĩhĩra full fees for the 4 years. Njoke njuge Kĩng'ori nĩ aratarajia gwĩka medicine and surgery, and his brother, nĩ arĩ brother yake wĩkaga ũrĩ nurse Kenyatta. Yes. Thank you mũno. Rĩngĩ kũrĩ mũciari wĩ harĩa mũciĩ ũrakwĩrorera, ũngĩmwĩra atĩa ihinda ta rĩrĩ? Rĩngĩ makuĩte ngoro, matinakena nĩ kĩrĩa ciana ciao iragĩire. Hihi we ũngĩmera atĩa? Ingĩmera atĩ ciana iria itarekĩte wega atĩ kũringana na ũrĩa mũciari angĩratarajire, no njĩre aciari mama support na ma accept maumĩrĩra ma igeranio icio, and there is always a life after the exam. They can even do better after this, so this is not the end. Thank you. Thank you mũno. Reke njarie na tata wa Eugene ũyũ wĩ haha thutha. Rĩngĩ tata, ũnjĩre rĩtwa rĩaku, ũcoke ũnjĩre ũraigua atĩa rĩu Eugene ũguo agĩte ĩ. Marĩtwa makwa nĩ Agnes Wanjiru. Ihinda rĩrĩa ndokaga gũkũ Eugene arĩ nursery, so nĩ ndamũtwaraga nursery yetagwo Mother Teresa, twathiaga ũguo tũgĩthakaga. Akinya standard one akĩoywo kũrĩa Nyeri Primary, no Eugene akoretwo arĩ mwana mwathĩki, so twatigwo twĩke na homework nake, nĩ mwathĩki, nĩ aiguaga na nĩ ekaga. Koguo mwana mwathĩki nĩ anyitaga kĩrĩa ũramwĩra na ihenya. Tuoyaga o story books o mũndũ yake, ndarĩkia yakwa ngamũne nake akandarĩria ũrĩa aiguire yake na niĩ ngamũtarĩria. Tũtũrĩte ũguo ngĩmũtigĩra stand 5, na kuma hau ngĩcoka ngĩtũmĩrwo message Eugene nĩ ahĩtũka stand 8 na ngĩkena mũno. Na rĩu thutha ũyũ nĩ ndacokire gũka na still no atwĩrire mweri wa gatano akagĩa A ya 81. Koguo ira ndamũria umepata nini, tondũ no kũhũmũka arahũmũkire, aranjĩra two my words come true. Ndĩramwĩra ni sawa, congrats, na ngakena mũno nĩ tondũ wa Eugene, tondũ nĩ mwathĩki we, ndarĩ ngarari. Thengiũ mũno. Njũgũa Njoroge, kĩu nĩ gĩkeno kĩrĩa kĩ mũciĩ ũyũ. Ona waigua kũhorerete ũguo, gũtihorete nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ngũkaga gũkũ kĩroko ngorire Eugene aikarĩte haha arĩ wiki, na ndamwĩra nĩkĩ mwanake ũikarĩte wĩ wiki. Rĩrĩa ndaikaraga na andũ aingĩ tondũ ndaragia mũno na aikaraga arĩ mũhoreri ũguo. Nĩ waigua kwĩrwo ũhoreri, wathĩki na kĩo nĩcio cicangĩire Eugene gũkorwo e hau. Na gũkorwo e determined, angĩkorwo erĩire aciari ake na tata wao atĩ akagĩa A ya 81 points na noyo agĩa rĩ, wakĩona mũndũ no nginya kĩrĩa ngoro yaku yendaga nĩkĩo ũheana. Ningĩ wakĩhoya Ngai ũmwĩre gĩkĩ nĩkĩo ngwenda rĩ, kĩu nĩkĩo Ngai agakũhe. Njũgũa Njoroge, ũtangĩkorwo wĩna kĩũria rĩ, njokie mwaro kũrĩ we studio. Na mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Barnes nĩ akũgeithia mũno na auga nĩ andũ ũmwĩtĩre thigũkũ. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ kĩroko o haha mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ, na wĩre Eugene congratulations, nĩ aruta wĩra mwega. A ya 81, ũcio nĩ mwana ũthomete, na tũgakena nĩ kũigua atĩ nĩ mwana mwathĩki, ona ningĩ mwana ũkoretwo akĩĩrutanĩria na njĩra nene makĩria. No harĩa itanakorwo na ihinda rĩa kũũria we Wahu wa Ngũgĩ wakĩnyitĩte cigana, no icio nĩ tũrĩkĩaria. Na Merry Christmas and a Happy New Year. Bas. Bas. Inyuĩ Njogu mwĩna Wahu mũranagia kĩ? Mwĩna Wahu mũranagia kĩ? Auga nake nĩ akoragwo rĩmwe akĩhuhũra, rĩmwe njugaga tũrathiĩ rĩmwe kũrĩa kwĩ Wahu moja kwa moja kwako Wahu. Wega Njogu. Rĩrĩ rĩngĩ ngauga atĩ Wahu nĩ tũthiĩ kũrĩ we, nĩ njũĩ arũgamĩte standby. Aca Njogu, nĩ gũikara tũikarĩte thĩ. She's my good friend. Ikũrũkania igũrĩa mũgũikũrũkania, Wahu nĩ mwega mũno, ndakoragwo na pressure. Bas. Ũmũthĩ twĩna Zero Hero tondũ mena igongona Juma ĩno yũkĩte kũrĩa Matuu, mena mũgũnda, mena Christmas offer. Rĩu ndĩrenda atwĩre strictly that nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tũgathiĩ nakĩ na tũratanya matanya marĩkũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno gwa kahinda, wiki ĩno yothe. Rĩu nĩ wega mwene oke atũtarĩrie Ĩtiguo. nginya harĩa exactly na andũ aitũ mũno mũno Wangeci nĩ magũrire, na ngiuga andũ aitũ ndauga Gĩkũyũ Nĩguo. moete mwena ũcio wothe. Ĩ, nĩ wĩrĩga na kũu. Nĩ thiĩte nginya kuo, area yothe nginya Kivandini kũu guothe nĩ thiĩte, Kithimani nĩ thiĩte. Agĩkũyũ matithakaga. Ta tũtarĩrie. Thank you mũno, thank you mũno. Thĩinĩ wa studio twĩ na mũndũ gwĩtwo Israel Zero Hero. Ũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Yes. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Ehe. Twĩna irathimo na twĩna Nĩguo. thayũ wa Ngai. Nĩguo. Thank you. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Israel wa Zero Hero Properties na nĩ ũndũ wa open day ĩno ĩroka Juma. Na open day ĩyo ngũririkanie matirarĩhia ona kĩ, wagĩrĩire tu kũhũra thimũ na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria na nĩgetha ũhũre thimũ ũbook na nĩgetha akorwo ũkĩoywo gĩtĩ kĩu, na nĩ hatirĩ marĩhi. Na haha nĩgetha gũtũtarĩria kũhana atĩa, ndũkĩambe ũmageithio, maririkanie rĩtwa rĩaku na nĩgetha twambĩrĩrie. Thank you, Wangeshi. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndagũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Joseph Israel na nĩ mũrũgamĩrĩri kana director wa Zero Hero Properties Limited, o arĩa tũtongoretie thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki wa wendia wa mĩgũnda na wendia wa manyũmba, na tũgakiuga atĩ ũgĩikare oro hau mĩtambo-inĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie maũndũ merĩ kana matatũ. Thank you. Ĩtiguo. Atĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa nĩkĩĩ gĩtũmĩte andũ aingĩ, tondũ nĩ nyonete kambuni nyingĩ cikũrũkĩte na kũu na ikendia mĩgũnda mũno, nĩkĩĩ kĩna kũu? Kũndũ kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na nĩ kũndũ kwĩna maendeleo ma igũrũ mũno. Na ningĩ no wega tũkĩre andũ atĩ rĩu mĩgũnda nĩ ĩiyũrĩte Nairobi. Thika Road nĩ ĩrakĩiyũrire, Ruiru nĩ kũiyũrĩte, Thika nĩ kũiyũrĩte, tũgagĩikũrũka ũguo tũkathiĩ Ngũriba gũkaiyũra. Rĩu ũmenye Ngũriba ĩriganĩtie na Matuu. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ othe makuhĩrĩirie na hau, tondũ ona wĩ Matuu nĩ ndagĩka nini mũno no ũhote gũka nginya Nairobi wĩra, no ũhote gwaka. So na barabara nĩ njega na gũtirĩ na jam, kĩoguo rĩu gũkuhĩrĩirie Nairobi mũno. Na tũgakiuga atĩ mĩgũnda nayo nĩ mĩega, nĩ kũndũ kwega, gũtirĩ na mathĩna, gũtirĩ thĩna wa security, na kwĩna maĩ, kwĩna thitima, na macio nĩmo maũndũ arĩa mũndũ aroraga. Na for example ũguo twakiuga mũndũ wĩ Nairobi no ahote gũgĩakĩra andũ ake mũciĩ, na tondũ thabarĩ nĩ njega, ũkĩrĩ na gakari no gũpaki gwaku nja, nĩ kũndũ kwega mũno. Andũ matige gũthiĩ kũheana order kwa mũthuri wa mami wao. Nĩguo nĩguo. Na tũgacoka tũkamĩririkania atĩ mĩgũnda ĩyo nayo nĩ affordable, tondũ nayo bei yayo nĩ njega, nĩ bacĩrĩre, na gũkĩrĩ na title, na gũtirĩ na mathĩna ma na tĩri nĩ ũrĩa mwega wa red soil. Wauga andũ ĩno ĩtuĩke Christmas ya mũico kũinũka kwanyu gĩcagi, Nĩguo, onawe nĩguo. wake kanyũmba. Onawe wake kanyũmba. Mĩrĩhĩre nayo? Bei nĩ bacĩrĩre mũno, tondũ 50 by 100 twendia o 150,000. 150,000 wĩna broti yaku ya 50 by 100, tĩri nĩ ũrĩa mwega wa red soil, na tũgakwĩra atĩ ũrabatara o kũ deposit 50%, balance ũrĩkie na mĩeri Twĩre 6. 50% nĩ ndũ mathabu mũndũ Nĩ ngiri matũmagia. 75 Only. O nĩ 75,000. Icio ingĩ? Ici ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6, na warĩha 75,000 nĩ ũhetwo rũtha rwa kwenja kĩoro, rwa kũrĩma, rwa kũhanda mĩtĩ, rwa kũiriga, ũkĩthiaga na mbere na kũrĩkia kũrĩha. Koguo ũrauga atĩrĩrĩ, Israel, ingĩũka na ciringi ngiri 70, Nĩguo. nĩ kũrĩ andũ matagĩtĩkagia, njũke na ciringi ngiri 70, ndathiĩ kũu njagũre buroti na ngũnengere? Nĩguo nĩguo. Yes, yes. Mũndũ ũrĩa ũroka arabatara gũkorwo na kĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twĩna open day Saturday ĩno, na tũtirarĩhio na kĩndũ, transport nĩ free, harĩa twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa achievement cia 2019. Na tũgacoka tũgakĩrugĩra andũ thigũkũ mũno, choma choma nĩ nyingĩ biũ, nĩ nyingĩ biũ, nĩ nyingĩ biũ. We ndũrandĩkĩte hau Ĩĩ, kĩratathi-inĩ nyama choma we. ikĩrĩ kuo nyingĩ mũno. Haha hatirĩ ndĩrakĩona, ndĩrakĩona atĩrĩrĩ, atĩ ũmbuke gĩtĩ gĩaku na hatirĩ marĩhi. Mwaregire kwandĩka nyama choma nĩkĩ? Ngũgĩciria rĩu nĩkĩo ndagĩũka ndĩkĩmere. Christmas tũkũmĩambĩrĩria Juma ĩno. Ndakwĩra twĩta Zero Hero Properties Limited, ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩka mũno nĩ kũrĩanĩra na investors aitũ, tũgĩcokagia ngatho kũrĩ Ngai, na tũcoke tũtue atĩ mũndũ ũrĩa ũtararĩ na kanyamũ nĩ agĩa. Nĩkĩ mũretĩĩra ta Zero Hero tũkĩhinga mwaka? Ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na mega, na ithuĩ nĩ tũretĩĩra kaũndũ kamwe atĩ we have settled families. Nĩ tũhete andũ taitũ, nĩ twendetie project nyingĩ mũno, promises iria twĩrĩire andũ nĩ ihingĩte, na rĩu nĩkĩo kuga atĩrĩrĩ, ona no tũthiĩ ũguo tũgĩtembeaga mũndũ agagĩtĩa akiuga atĩrĩrĩ, Ndũiyĩte nĩma cia I have mũndũ. done something. Ndũrĩte cia Ndirĩte cia mũndũ. Ndũiyĩte cia mũndũ. Na kĩroto kĩa mũndũ nĩ gĩakinyanĩra. Niĩ nĩ ndahũthĩka gũkinyia kĩroto, gũkinyĩrithia kĩroto kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũretĩĩra mũno, na tũgakiuga atĩ ona eroreri a Kameme TV tũkama celebrate nĩ tondũ wa gũka kwa Zero Hero Properties, na tondũ tũmaragĩrio haha twĩna Wangeci na nĩ mokaga, na tũgakiuga atĩrĩ that is also another reason, tondũ nĩ matwĩtĩkirie, na tũkamerĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda nĩ mekuona, tĩri nĩ mekuona, title nĩ mekuona, na nĩma tũkakiuga atĩ nĩma nĩ twahingia ciĩranĩro citũ. Na rĩu rĩ, tondũ nĩ wagweta title rĩ, mũgũnda ũcio wĩna title? Ĩĩ, wĩna title. Na rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ kũ launch tũra launch thaa ici, nĩ hĩndĩ tũra launch, kĩoguo mũndũ ũkwanjia kũrĩha, arĩkia kũrĩha nĩ ekũheo title deed yake. Na tũmere atĩ nĩ ũrĩa tũmeraga Zero Hero tũtiheanaga certificate, tũheanaga title deed. Ala. Yes, yes. Ũrĩagwo warĩkia kũrĩha immediately. Warĩkia kũrĩha ũkaheo title yaku. Ona ũrĩa twĩkaga, twĩkaga open day ya kũheana title, kĩoguo no tũrĩmeta o haha, tũrĩũka o rĩngĩ kũmera twamwĩtire mũgĩũka tũkĩrugĩria mũgũnda, rĩu twamwĩta rĩngĩ mũke tũkamũhe title. Ndĩ hau kĩbandini rĩu, hau ũguo broti-inĩ icio irĩ rĩ, tondũ niĩ no nyende gwaka kĩndũ ndĩriragĩria mũno nĩ mũciĩ, ĩtagwo country home, kũrĩa ndĩtwaraga onani ciana ciakwa, na tondũ waigua ngĩra andũ haha marathiĩ kwa boyfriend ya nyina. Nĩkĩ gĩkuhĩrĩirie, nĩkĩ kĩ hau, nĩkĩ gĩkuhĩrĩirie mũgũnda ũcio? Thank you. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ barabara nĩ ya rami, kĩoguo gũtirĩ na hassle ya bara ona rĩrĩa kurĩte. Barabara nĩ njega, na tũgacoka tũgakiuga atĩ kũndũ kũu kĩna mathukuru. Hena thukuru wĩ hau wa secondary na wa, hena wa primary school. Kĩoguo gũtirĩ na mathĩna ma gũthoma. Hena thibitarĩ, dispensary ĩrĩ o hau, na ningĩ wabici cia cibũ cirĩ o hau, na nĩ harakwo AP camp, eh? Na ningĩ tũkamaririkania atĩ kwĩna hoteli nene mũno, ĩtagwo Musingini Sport Resort. O kũu? O kũu, kũndũ kwĩna swimming pool, kũndũ. Ala. Yes. Kilomita kũndũ cigana kuma hau? Ona nĩ around 500 meters kuma hau. Are you for real? Yes. Kĩguo nĩ kũndũ gũkũrĩte, nĩ kũndũ kwega, na ona material cia gwaka cikĩrĩ kuo, na kĩrĩa gĩothe ũrabatara gĩkuo. Security nĩ njega, thitima ciĩ mũgũnda-inĩ na maĩ me mũgũnda-inĩ. Wauga tũrarĩha ngiri 70? 70,000. Icio ingĩ tũrĩhe mĩeri 6. Mĩeri 6. Wagaĩra mũndũ ararĩha cigana? Ũguo nĩ kuga 75 ũngĩtara nĩ mbeca nini mũno. Ũguo nĩ kuga no ũkorwo ũkĩrĩha kĩndũ ta ngiri ta 10 Only? O mweri. Mĩeri 6. Ĩ, mĩeri 6. Igĩte Haya, mũno around ndarĩha ngiri 12,000. Ndarĩha ngiri 70 rĩ, nĩ bataire kwambĩrĩria kũirigana gwaka? Ĩ, nĩ ũhetwo rũtha rũu. Ũguo ona rũciũ, ona wenda ũgakĩthiĩ rũciũ tũtathiĩte open day, tondũ mũgũnda ũkĩrĩ tayarĩ, ũkĩrĩ na bacons. Ona wenda gũgoka Saturday ũke na indo cia kũiriga, ithuĩ twĩ kũu nĩ tũgagũteithĩrĩria. Koguo ingĩenda tũburoti twĩrĩ ndĩramũhe 140? Yes, 140. Icio ingĩ ndĩhe gwa kahinda ka mĩeri mĩeri 6. 6. Na tũtiragũteng'eria. Cia barabara nĩ njoe igĩrĩ. Andũ nĩ manjĩtie kũbuka. Kĩoguo mũndũ no kũhũra thimũ nĩgetha tũgĩ confirm kana nĩ igĩthirĩte. Ĩĩ. Mwĩna mũgũnda ũigana atĩa ũrĩa mũrendia thaa ici? Mũgũnda ũcio na ti mũnene mũno na ti mũnini, tondũ tũkĩrĩ na eka nĩ 5 Nĩ iria igũthira twĩnacio icio hau. nĩ nini. Ĩhĩ, nĩ twendagio na nyingĩ gũkĩra ũguo. Tondũ rĩu tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno, twĩna mbathi makĩria ma 5 already ciyũrĩte. No nginya andũ mehĩkahĩke. No nginya andũ Angĩkorwo nĩ mehĩkahĩke. ĩka 5 no nginya mũndũ ehĩke. No nginya andũ, ningĩ eka 5 ciĩna broti kĩndũ 30 kĩndũ. Na nona rĩu already nĩ njiyũrĩtie mbathi ta 5. Kĩoguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũrenda broti ahũre thimũ, twaranĩrie. Tũkĩthiĩ Saturday arathiĩ akĩonagio broti yaku nĩ ĩno. Yes. Ndĩrenda wĩre mũndũ gĩtũmi gĩa kũgũra rĩu. Ndĩragũtigĩra hau ndagĩka 3 nĩgetha ũrĩkie. Wĩre mũndũ mũkona nako gĩtũmi gĩa kũgũra mũgũnda ũcio, na namba ĩrĩa ĩkũhũra nĩgetha akoywo na mũroywo ha. Thank you. Yes. Reke nyambe njarie ũhoro wa gĩtũmi gĩa kũgũra mũgũnda nĩ atĩ tugaga atĩ you cannot go wrong on soil, atĩ ndũngĩhĩtia, ndũngĩtua matua moru rĩrĩa ũragũra tĩri. Tĩri rĩrĩa ũragũra nĩrĩo ũra choose kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ gĩtirucaga value. Na ningĩ ũndũ ũngĩ tũgakiuga atĩ mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo gwitũ ĩtĩrakĩigana, na ithuĩ twĩta Zero Hero Properties Limited nĩkĩo twanjĩtie mĩbango ya gũgwethera mũgũnda ũtarĩ na goro na wĩna marĩhi mega, na nĩkĩo tũrauga with only ngiri 150 nĩ ũkwĩgwatĩra broti ya 50 by 100. Na ithuĩ nĩ tuonekaga tũkĩrĩ na wabici, na wabici citũ twĩna wabici Ruiru town, handũ hetagwo Gakindo House. Woka hau Gakindo House, ona nĩ building ĩtarĩ na kĩriga, tondũ ũka main stage ya Ruiru, ũrore hau wĩhũgũre o hanini ũkore building ĩretwo Gakindo House, wambate hau room number 104. Nĩ first floor. Na ningĩ twĩna wabici ĩngĩ kũndũ gwĩtwo Kitui town. Kitui town nĩ kũndũ kũngĩ nakuo gũkũrĩte mũno, na tũgakiuga atĩ opposite KCB Bank kana opposite stage ya bathi ya Kitui kana stage ya Kitui, wambate hau hena building ĩretwo Bonus Mall. Bonus Mall, wambate room number C12, third floor, ũkore wabici cia Zero Hero Properties. Na ningĩ no ũgĩtũhũrĩre thimũ, tondũ twakiuga nĩ tuonekaga. Nayo namba ya thimũ nĩyo 0720 70 70 80, 0720 70 70 80. Wahũra namba ĩyo nĩ wabuku gĩtĩ gĩaku gĩa kũthiĩ mũgũnda. Na tũtirarĩhio na kĩndũ. Yes. Merry Christmas and Merry a Happy Christmas New and a Year. Happy New Year. Onokorwo ndũnjĩtĩte nĩ ngoka. Karibu sana Wangeshi. Ningĩ njĩtĩte mũndũ wothe, mũndũ wothe wĩ wa Kameme, we ũratwĩrorera, nĩ wetwo thĩinĩ wa igongona rĩa Zero Hero Properties Thank Limited. you. Yes. Thank you. Thank you mũno Zero Hero. Thank God you. bless you. God Nĩ wĩra bless you. mwega ũreka. Na thiĩ na mbere na gũkwandandũra. Amen. Na gũkũhingĩria magegania. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you. Thank you mũno tuma na Zero Hero, na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ Juma ĩno mena igongona rĩu rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Matu, na mũno mũno nĩ 50 by 100 maragwĩtio ciringi ngiri 70, icio ingĩ kwa kahinda ka mĩeri 6. Warĩha ngiri 70 ona no wage kũinũka, ũthiĩ wambĩrĩrie gwaka nyũmba aka gwaku kũrĩa ũrĩinũkaga. Ndũrĩtũraga ũinũkĩte kwa mũthuri wa mami wanyu kana kwa mũtumia wa baba wanyu. Ujenge kwako. Next year ũkainũkia andũ gwaku na nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Nĩ ũgwaka o kahora kahora, no haha handũ ũngĩũkaga nginya umĩte mwena wa Nairobi. God bless you, na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo, na nĩ akwĩra nĩ 0720 70 70 80 ũhũre thimũ na nĩgetha ũbuku gĩtĩ Juma mumagare na mũthiĩ kũrĩa mwena wa Matu. Good morning, na nĩ waiguanĩra mĩigũrũ. Tũthiĩ kũrĩa nginyagia mwena wa Mombatha, na nĩ wamenya arutwo no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra andũ maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao, na rĩu reke tũkorwo tũgĩcemania ĩmwe kwa ĩmwe na ndegwa ũrĩa wĩ mwena ũrĩa wa Mombatha, na nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, arutwo marauga atĩa, kana kũrathiĩ atĩa. Ndiũĩ kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ Mombatha kana tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua County. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ Mombatha na nĩgetha tũkorwo tũgĩcemania na ndegwa, twĩre kũrĩ mũrutwo ũramũkĩrire maumĩrĩra ma kĩgeranio na nĩ areganĩte namo, kũrathiĩ atĩa na arauga atĩa. Ndegwa, nĩ ndĩrakuona ũrũgamĩte hamwe na witũ. Thengiũ mũno Wangeci wa Kariũki ũrĩ kũu studio. Ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Ndĩ mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na itũra rĩrĩa thiĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Majaoni. Na ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni cia Kameme rũcinĩ rũrũ ũhoro wegemainie na maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa form 4 mũthenya wa ira, nĩ atĩ nĩ tuonete ndũhiũ na ngemi thĩinĩ wa arutwo na thukuru itiganĩte, na makĩria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. No kahinda-inĩ gaka ti ngemi na ndũhiũ indehete thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Majoni, no nĩ kĩgirĩko na kĩeha kuma kũrĩ mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrauga atĩ maumĩrĩra marĩa aramũkĩrĩire matiraringithania na ũrĩa point iria amũkĩrĩte thĩinĩ wa maumĩrĩra make iratwarana, tondũ arauga atĩ kana aratũtarĩria kuga atĩ thĩinĩ wa subject 8 iria ahotire gwĩka, subject ĩmwe nĩ ĩtetwo nja, igacoka subject 7 ikaringithanio, igacoka subject 6 ikaringithanio, igacoka ikahũrwo ikadividwo na subject 7, ũndũ ũrĩa ũhotomete kana ũgakunderia maumĩrĩra make. Na nĩguo tũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ wa Ngeci, nĩngwenda tũnyitanĩre na mũciari na mũrutwo ũcio nĩguo makorwo magĩtũtarĩria. Na tuanze na mzazi ili atuelezee. Na naomba ujitambulishe na majina na utuelezee ni kipi kilijiri kwa mwanao. Naam, naitwa Naomi Tola. Mimi ni mzazi wa msichana huyu ambaye aliingia mtihani mwaka huu wa 2019 na alikuwa anasomea shule ya Alliance Girls. Na jana tulivyokuwa tunasikiza kwa TV wakati results zinakuwa released, baada ya hiyo speech tuliweza kutuma ile SMS kwa ile namba ambayo ilikuwa imewekwa pale, na mtoto wangu mwenyewe ndiye alifanya hiyo, alituma, na baada ya kupata zile results akanionyesha, lakini tena akarudi akaziangalia muda kama wa sekunde za kufuata, akasema anaona hizo results zake si sawa, kwamba kuna somo moja halikuwekwa, na kati ya yale masomo 7 ambayo yaliwekwa yalichukuliwa masomo 6 na akadividiwa na 7, na ndio akapewa hiyo alama ya B+ na points 70. Kwa hivyo kama mzazi sijasema kwamba B+ ni mbaya, lakini sijafurahia kwa sababu naona bado kuna somo ambalo halijawekwa, na kwa mtoto huwa haitakuwa furaha kama ile angekuwa nayo wakati akiona masomo yake yote yamewekwa. Kwa hivyo naomba kama inawezekana asaidike, awekewe yale masomo vile ambavyo yanapaswa kuwekwa, na yale atakayochaguliwa yale 7 bora, basi apewe ile alama ambayo anastahili kupewa. Na pengine kutoka hiyo jana mlipojua hii kisa, pengine mmechukua hatua yoyote ama mnawania kuchukua hatua yoyote? Muda tu tulipopata majibu tuliweza kuwasiliana na mwalimu wa darasa lake, class teacher, na akatueleza kwamba tumtumie ile message ya mtihani. Tukamtumia na akasema atafuatilizia leo, kwa sababu hataenda kama yeye kufuatilizia mtoto mmoja, lakini watafuatiliziwa kama shule hadi apate results zote za watoto wa shule ya hiyo yenye alisomea ambayo ni Alliance Girls, alafu sasa wapeleke kwa mtihani house, nafikiri waangalie sasa shida ilikuwa wapi. Asante. Naam, wangeci no njikiririe tuthikiririe mũrutwo ũyũ nake akorwo agĩtũtarĩria. Naam, ningeomba ujitambulishe na majina na utuelezee kwa kifupi na kwa ufafanuzi vile ulipata kujua ya kwamba subject moja ilikuwa imetupwa nje. Kwa majina naitwa Valin Kakai na Bumbo na nimesomea katika shule ya Alliance Girls High School, na kufuatia message niliyoituma jana kwa mtihani nikapokea majibu na kwa kuyaangalia nikagundua kwamba wameweka masomo 7 badala ya masomo 8, na kwa kufuatilizia message za wanafunzi wengine katika klasi yangu nikapata kwamba masomo yote 8 yanawekwa katika results zako, kisha wanachukua average ya masomo 7 na kudivide by 7. Lakini sasa katika hali yangu walichukua masomo 6 na wakadivide na 7 kupata mean grade ya B+. Naam, pengine unaweza tuelezea ulipata point ngapi kwa subject ipi? Naam, katika somo la hisabati nilipata alama ya A ambayo ni point 12. Katika somo la Kiingereza nilipata alama ya A chanya ambayo ni point 11. Katika somo la Kiswahili nilipata alama ya A ambayo ni point 12. Katika somo la kemia nilipata alama ya A ambayo ni point 12. Katika somo la fizikia nilipata alama A ambayo ni point 12. Katika somo la biolojia nilikuwa na alama A ambayo ni point kumi na, A chanya ambayo ni point 11. Katika somo la agriculture nilikuwa na alama ya B ambayo ni point 9, kisha wakatoa subject la historia, kwa hivyo siwezi jua alama yenye nilikuwa nimepata, lakini nina imani kwamba historia nilifanya vizuri. Na pengine turudi kwako mzazi kidogo tu, tuelezee pengine hapo awali katika masomo yake alikuwa anafanya vipi? Kulingana na vile amekuwa akiperform kuanzia primary, alipata alama ya 422, kaweza kuenda shule ya Alliance, na kuanzia form 1 mwalimu anaweza kuthibitisha kwamba kuna siku amekuja nyumbani na mean grade ya below B+. Ningekuwa na hizo faili yake ningeliwaonyesha hapa. Amekuwa mwanafunzi mzuri na amekuwa na bidii katika masomo. Kwa hivyo nilikuwa na imani kama mzazi kwamba atapita. Sijakataa kwamba B+ ni alama nzuri, lakini kutowekwa hilo somo ndio tatizo langu kama mzazi, na na imani kwamba lingewekwa hilo somo bado angekuja kwa alama ya A kama alivyotarajia. Kwa hivyo ni haki tu ambayo naomba ifanyike ili mtoto pia naye afurahi kama watoto wengine. Pengine ombi lenu kwa nini bodi ya exam ni ipi? Ni kwamba utaratibu ufanywe, kwa sababu mtihani ni kama maisha ya mtoto. Ningekuwa hapa jana, haikuwa kipindi kizuri kwangu mimi na babake. Tulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu hakukubali majibu yale, na usiku mzima naweza sema mtoto huyu hakulala, alihangaika. Lakini kama mzazi nilimwongelesha kwamba mambo kama hayo duniani yanafanyika, na alama hizi si mwisho wa dunia, na pia kuna maisha zaidi mbali na hii majibu tunapata. Haki ikitendeka itakuwa vyema zaidi kwake. Lakini tuliongea naye kama wazazi, na ni mtoto ambaye anasikiza. Na mwisho tumuulize mwanafunzi, pengine unawania kusomea nini? Nawania kusomea kozi ya medicine na baadaye ni specialize katika surgery. Asante. Wangeci nĩ waigua nĩ mũrutwo ũrĩ na kĩoneki no kahinda-inĩ gaka arauga atĩ muoyo wake nĩ ũkunderete kuona maumĩrĩra make marĩa maramũkinyĩire mũthenya wa ira thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa KCSE kwanĩrĩrwo mũthenya wa ira matiramũkenia na ti taguo aratanyĩte. Koguo ihoya rĩao ta bamĩrĩ kana mũrutwo ũyũ arauga atĩ kĩhoto gĩthingatwo na maumĩrĩra mau matuĩke ma kũmũrĩkwo kerĩ nĩguo akorwo hihi akĩona maumĩrĩra marĩa marabatainie kuonekana kuma atĩ subject ĩmwe nĩ ĩraikĩtio nja na hihi ĩngĩtuĩka ya gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara no akorwo na maumĩrĩra mwega. No tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrĩra mworereri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ maregarira. Njokie mwaro kũrĩ we Wangeci wa Kariũki ũrĩ kũu studio. Twina mwihoko ati mũrutwo ũcio nĩ egũthikĩrĩrio na hihi subject ĩyo ĩkorwo ĩkĩongererwo na nĩgetha nake agĩkenere mũno mũno result ciake. Nĩ kairĩtu kau karaigua kakundĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa B+ gakĩrigwo we warĩ nake ciaku ciagairwo nake igĩũka kĩ. Good morning. Tukorwo tukarona itingĩgaĩka, tukorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na nĩgetha tukorwo tũkĩmenya nake Waithĩra arũgamĩte nao nĩ ndĩramuona e chonjo kabisa na nĩgetha nake atwĩre e mwena ũrĩkũ na nĩ irĩkũ ahũngĩte. Waithĩra nĩ ndĩrakuona na hihi no ũtwĩre nawe wĩ mwena ũrĩkũ? Thengio mũno Wangeci wa Kariũki, na ngĩgũtarĩria atĩ nyambĩte hema ciakwa gũkũ thukuru-inĩ wa Graceland. Na nĩkuo tũgĩkorire mũciari wa mũrutwo ũrĩa ũragĩtongoretie gũkũ manyitanĩire na arũgamĩrĩri na o ũndũ ũmwe na arimũ a thukuru ĩno magĩkũngũĩra ũhotani ũrĩa thukuru ĩno ũrakĩonire kumana na atĩ mũrutwo ũrĩa ũragĩtongoretie ararĩ na A minus kuma gũkũ, na arĩa marakĩmũbuatĩte mararĩ na B plus na B minus. Nĩ gĩkeno kũrĩ o na nĩkĩo Wangeci ngũkĩenda ngũrehere mũirĩtu ũyũ, nĩwakĩona no kairĩtu kanini karĩa karagĩtuĩkire ga kwĩhotanĩra. Ta rĩngĩ Faith, no ũkĩambĩrĩrie na marĩtwa maku mothe na ũtũtarĩrie rũgendo rwaku rũkoretwo rũhana atĩa, KCPE warĩ nakĩ na ũkoretwo ũgĩthoma atĩa nginyagia haha ũramũkĩrire kĩgeranio gĩaku gĩa KCSE mũthenya wa ira. Rĩtwa rĩakwa nĩ Faith Githu, thomagĩra cukuru ũyũ wa Graceland Girls Senior School. Gũkũ nĩkuo thomeire mĩaka mĩingĩ. KCPE ndarĩ na marks 382, that is 382, na KCSE nĩ ĩraumire ira na ndĩrarĩ na A minus ya 80 points. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩwe ũhotithĩtie ngorwo ngĩthiĩ na mbere. Ngacoka ngacokeria arimũ akwa ngatho mũno tondũ makoretwo marĩ hamwe naniĩ rĩrĩa ndaiguaga ndĩ thĩ mũno, magoka makanjoya igũrũ, a principal, the director, the manager, othe makoretwo marĩ naniĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ aciari akwa nĩ gũkorwo marĩ hamwe naniĩ, nĩ makoretwo makĩndora. Challenges cikoretwo cirĩ nyingĩ, no nginya students acio angĩ nĩ makoretwo marĩ hamwe naniĩ na ngakenera Ngai nĩ ũhotani ũcio. Na tarĩngĩ no ũtũtarĩrie kana no ũnyitĩrĩre kĩroto gĩaku, ũrenda gũtuĩka kĩ, na nĩ ũkuona ta ũkũhota gũkinyanĩria kĩroto gĩaku? Ĩĩ, nĩ ndĩna wĩtĩkio nĩ ngũhota gũgĩkinyanĩria. No nyende kũ pursue aviation, koguo ndathiĩ na mbere kwĩhoka Ngai nĩ akũhota kũhotithia njĩke aviation na nginya nginyĩre malengo makwa ma kũu kabere. Na nĩ cukuru ĩrĩkũ ya university wĩrĩgĩrĩire, kana nĩ ĩrĩkũ ngoro yaku ĩrenda gũthiĩ mũno makĩria? University of Nairobi, yeah. Nĩ thengio mũno, Faith. Wangeci wa Kariũki, ũcio nĩ mũrutwo ũrĩa ũragĩtongoretie, na ngĩhe mũciari wake kanya o kanini nake agĩtwĩre ũkoretwo ũkĩnyitanĩra Faith atĩa nĩguo gũkinyanĩria hau aragĩkinyanĩire na aragĩtuĩka wa kũhotana na A minus. Ha marĩtwa njĩtagwo Pauline Wairimũ, nĩ niĩ mũciari wa Faith, na nĩ ngenete mũno. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũcio Ngai aramũhotanĩire, na njuge nĩ ngoretwo ngĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene, na nĩ ngoretwo ngĩmũhoera, ngamũ na njĩra o yothe nĩgetha akinye hau akinyĩte. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho ona kũrĩ Graceland family nĩ tondũ wa ũrĩa manyitĩrĩire onao, tondũ nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene nĩgetha mwana ũyũ akinye hau akinyĩte. Ĩ we wĩ ta mũciari, nĩ moritũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩtũngana namo ũgĩthomithia mwana ta ũyũ nginya agatuĩka atĩ wa kũhotana? Reke njuge nĩ ngereire ũritũ-inĩ mũnene, tondũ nĩ akoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ, nĩ akoretwo agĩkoma thibitarĩ every now and then, na tena no harĩ na issue ya school fees. Rĩngĩ nĩ ngoretwo ngĩremererwo rĩngĩ nĩ kũrĩha school fees, no Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe Ngai nĩ amũhotanĩire. Wangeci wa Kariũki, haha ndĩkĩrĩ na principal wa cukuru ĩno, nake agĩtũtarĩrie. Haha nĩ ndĩrakĩona thengia wa Faith harĩ ona arutwo angĩ. Mũkoretwo mũgĩthomithia arutwo anyu atĩa gũgakinyanĩria atĩ kwĩna A minus, kwĩna B plus, kwĩna B minus? Ta tũtarĩrie o hanini tu. Graceland community nĩ ĩkoretwo ĩtĩkĩtie ũhoro wa ihoya, ũhoro ya hard work na discipline, na icio nĩcio ikoretwo itũnyitĩrĩire mũno, na ona aciari nĩ matũnyitĩrĩire mũno, yes. Na hihi kũrĩ acio angĩ rĩ, nĩ mũrama encourage atĩ igũrũ rĩgiĩ gũthura nginya thukuru iria mabatiĩ gũthiĩ kuma haha makĩhĩtũka ũguo marakĩhĩtũkire, nĩ mũramatara ũhoro wĩgiĩ gũcagũra nginya university iria mabatiĩ gũthiĩ? In fact, nĩ tũkoretwo tũkĩmatara, na twendaga mũndũ auga kosi ĩrĩa arenda gũthiĩ na mbere nayo, tũkamuonereria university ĩno nĩyo njega, na ũngĩthiĩ gwĩka ũũ nĩ ũgũtoria kũringana na kĩroto kĩa mwana, ĩĩ. Thengio mũno makĩria, Wangeci. Ũngĩtĩkĩria o hanini nyitanĩre na arutwo angĩ haha arĩa nao magĩkĩte o wega o hanini, nguhĩrĩria ĩ mũtũtarĩrie, wambĩre na rĩtwa rĩaku, no twĩre ũrarĩ na kĩ mũthenya wa ira, na kana nĩ ũkenereire results yaku. Ha marĩtwa njĩtagwo Sylvia Kaburu, ndĩrarĩ na B ya 61 na nĩ ngenete mũno. Thengio mũno. O hanini tu nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Bernice Njori, ndĩrarĩ na B ya 65, na no kuga nĩ thengio kwĩ arimũ akwa na nginya aciari akwa. Thank you, thank you. O tũgĩthiaga na mbere na ihenya na ihenya, tũtikarĩa mathaa. Njĩtagwo Tiffany Wacuka, ndĩrarĩ na B ya 60. I'm so happy for the school and the God first. Thank you, thank you. I'm Millicent Mokua. I got a B minus of 58. Thank God for that and I'm happy. Thank you, thank you muno makiria. Wangeca Kariuki nĩ wagĩtuĩka wa kwĩiguĩra, acio no arutwo hamwe na arũgamĩrĩri o ũndũ ũmwe na mũciari ũrĩa ũkĩrĩkĩtie gwĩkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, othe magĩkũngũĩra ũhotani wa thukuru ĩno, na tũgakĩhoka atĩ kuma haha magĩtwarania thabarĩ ĩyo ya mĩaka 4 matikũgũagũa kana matikũgĩa na moritũ marĩa megũkorwo enyewe merehereirie. Tũgakĩhoka atĩ nĩ megũthiĩ na mbere o wega na mathomo mao na tũgakĩmendera ũhotani mũtũrĩre-inĩ wao. Njokia mwaro kũrĩ we Wangeci wa Kariuki kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Graceland. Rĩakwa nĩ Waithera wa Kĩhara na Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe mũhũri wakwa wa mbica. Thengio muno, thengio muno Waithera nĩ ũndũ wa arutwo acio magĩire B othe, nĩ ũndũ wa arimũ na arimũ ao gũkorwo makĩmanyitĩrĩire na gũkorwo makĩmoya igũrũ. Nĩ kĩndũ gĩa gĩkeno mũno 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 gũkorwo hihi ciana icio nĩ irakenerera maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaũntĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere na mũtaratara wa kũhagũra ũrĩa gavana wa Waititu, na nĩ mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũkĩnengeranĩrĩrio nĩ Larry Kirenga, MCA Joseph Karisho, na ũrĩa ugĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makiuga atĩ nĩ megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ Waititu nĩ ainũka, Waititu nĩ ainũka, na nĩgetha Kiambu nayo ĩkĩgĩe na mwerekera, makiuga atĩ maũndũ mothe nĩ marũgamĩte na nĩ mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere. No mbere ndaya twambe tũthiĩ kũndũ kũngĩ Jogoo House na nĩgetha tuone nĩkĩ nao marakiuga. Activities to police or any other police security agency for action. Management of worship places should continue liaising with officers commanding police stations within their jurisdictions for security services, while public service transport should enhance screening of all passengers and luggage as they have done before. Overloading and speeding for both PSV and private vehicles shall not be tolerated. According to the Meteorological Department weather forecast, the current heavy rains is expected to continue in most of the remaining days of the year. This will continue posing a number of challenges as floods ravage parts of the country, especially low-lying areas, as rivers and streams burst their banks. Members of the public and motorists are advised against crossing swollen rivers and instead patiently wait for the floods to recede before crossing. Equally, families living on steep slopes that are susceptible to landslides and mud flows are advised to move to safer places. Motorists and other travelers should also exercise caution on all our roads. The police and the National Transport and Safety Authority, that is the NTSA, have been instructed to deal firmly with those found floating traffic regulations. Motorists should remain sober, avoid drunk driving and overspeeding to guard against causing accidents. Residents of areas prone to cattle rustling should be on a high alert. Work closely with the police reservists and promptly report any incidents to anti-stock theft unit and other specialized units, including rapid deployment unit, border patrol unit, or to the nearest police station or any security agency within their reach. Further, to avoid housebreaking, those intending to travel upcountry or holiday destination should not leave their houses unattended, but instead make security arrangements around or within their premises. In case of need, police have identified and given out the toll numbers. Please call our 24-hour services toll-free numbers. That is 999, 911, or 211 for any assistance. Finally, on behalf of National Police Service, I do wish all Kenyans and our visitors a Merry Christmas and a Happy New Year of 2020. But before I end, I'll also like to warn passengers during this season and even after. Any excess in any PSV vehicles with effect from today will deal with the passenger as individual. If you are found in our roadblocks as an excess passenger in a matatu or any PSV vehicle, will remove you out of that vehicle. Does not matter at what point, and the vehicle will continue with those who are seated. Responsibility goes to the passenger. I'm giving this instruction from now, all the police officers manning the traffic to take action immediately. So I'm warning to all the passengers to be careful. Never blame the conductor or the matatu operators that they pushed you into the matatu. It is you to know if you have a place to go in, to sit in that matatu. So for us to cooperate, let us observe these regulations, and I'm sure my colleague NTSA will give you more details. Any overspeeding vehicle, regardless PSV or private vehicle, will also take action. If it is a company, a PSV vehicle or the whole company will suspend the licenses. We have started, and we want cooperation from our road users. Thank you. For that, at this point, I will invite DG to make also a statement. Karibu. Okay. Thank you, Bwana IG. I'll just continue from where he started. Na ũguo nĩ ndũmĩrĩri ya borithi, rũhonge rwa borithi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũneanwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Na nĩwakĩigua andũ matikanyue na makorwo magĩtwarithia ngari, na nĩ gũgũkorwo na mawatho marũmu mũno mũno mũno. Koguo we ũratwarithia ngari, we ũrakuo nĩ ngari, we mwene ngari, inyuĩ sacco na maũndũ maingĩ, borithi nĩ ritho mũno gũtigĩrĩra atĩ gũtinagĩa na mĩtino thĩinĩ wa kahinda gaka ga Kirithimathi, na maũndũ nĩ megũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Tũcoke kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gũkũririkanĩtie kwĩna mũtaratara wa kũhagũra gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, na nĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũgĩtindĩkwo nĩ ma MCA mwena ũcio, na mũno mũno magĩthiĩ na mbere na kuga Waititu no nginya athiĩ aume na nĩgetha Kiambu ĩcokererie ũruti waguo wakuo wa wĩra. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha tũmathikĩrĩrie. The ones that were issued in 2011 and the ones that Mrs. Nyato held prior to the reversal by the Commission on Administrative Justice. Honorable Speaker, we mark this file as AW1 and is hereby tendered as evidence to that effect. Honorable Speaker, we also have the issue appertaining to violation of Section 74 of the County Government Act that gives life to the Public Service Board and empowers Public Service Board to regulate engagement of persons into the employment of the county. And we also hereby would wish to table into evidence a letter stopping the salaries of 26 high-ranking officials in the county, some of them directors, advisors, and policy formulators hired by the governor directly in contravention of Section 74 of the County Government Act. And the second bundle, we would wish to have it marked as AW002. That indicates that even the governor hired personal chaplain in his office and a personal prayer warrior, but he still went ahead to disinherit a widow, contrary to the provisions of the Bible in the 2 Kings. Honorable Speaker, this is also a finding that is backed by the audited financial statements of 2018, where the auditor found that we contravened the provisions of the Public Service Manual on Employment of Persons. And if you read section B5, subsection 2, the work of hiring is left to an authorized officer who must declare all vacant positions to the Public Service Board in accordance to the procedures set out in the County Government Act 2012. Number 2, all vacancies shall be declared in a prescribed format, which shall include inter alia the number of vacancies, when the vacancies occurred, whether the vacancy is within the authorized establishment, and whether there are budgetary allocations for employee remuneration and associated costs, among other relevant details. Honorable Speaker, you'll agree with me that the 26 senior positions were never advertised. We didn't have a budget for those positions, and the governor is not an authorized officer at law. Tukiuma kau nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehereria ũhoro ũcio ũrĩa gũgũkorwo gũkĩrĩkĩrĩra. Ngakwĩra nĩ mũtaratara wa kũhagũra gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, na nĩgetha makorwo makiuga ma MCA acio atĩ arĩa marakĩenda kũmũhagũra atĩ nĩ gũgĩkoretwo na thĩna na Kiambu nĩ yarũgamire. Tũgũteng'era Mũrang'a kwĩ Wambui na ihenya, na nĩgetha tũcokererie tabarĩra-inĩ ya Wĩra nĩ Wĩra, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na ihenya. Hihi Wambui, na ihenya no ũtwĩre wĩ mwena ũrĩkũ kĩroko kĩa ũmũthĩ? Thengio mũno, Wangeci wa Kariũki. Na gũkũ Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho. Ũngĩrora rĩera, riũa nĩ rĩarĩte na njĩra njega, na tũrokire thukuru wa anake wa Pioneer. Nĩ thukuru wĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kũrĩa kwĩna aciari toguo ũrona thutha wakwa mokĩte gũkenerera ũhotani wa ciana ciao, nĩ gũkorwo thukuru ũyũ nĩ ũrutĩte A's 36, A minuses, A nĩ ĩmwe stide. Na mũhũri mbica wakwa Alfred Maina nĩ arakuonia ũrĩa aciari marakenerera gũkũ thukuru-inĩ ũyũ wa Pioneer, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa arutwo acio marĩkĩtie kũnyita grade ĩyo ya A. Ndĩrenda twaranĩrie nao ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩgetha matwĩre hihi nĩkĩĩ kĩrakinyĩrĩire o gũkorwo makĩnyita grade ĩyo. Alfred Maina, ndĩrenda twaranĩrie na arutwo aya o makĩinaga. Naomba sasa tuache kuimba, naomba sasa tuachane na wimbo ndio niweze kuongea na hawa wanafunzi washindi. Yule ako na A, karibu. Nataka uongee na stesheni ya Kameme TV kwa jina lako na umewezaje kupata alama ya A. Hiyo si mchezo. Kwanza ningetaka kusema ni asanti. Kwa majina naitwa Jakes Wahome Wanjiru, na niliweza kupata alama ya A. Na hii kwanza ningetaka kushukuru walimu wangu na shule ya Pioneer. Wameniwezesha kupata alama hiyo, na haikuwa rahisi. Lakini pia kwa nguvu za Mungu, shida zilikuwa lakini tuliweza kuzipitia na tukatokea kwa washindi. Ningetaka kushukuru pia wazazi wangu. Kuna wakati ambapo nilikuwa nimetumwa nyumbani, walihakikisha kuwa karo imelipiwa na kuwa niko shuleni, na pia mimi nikafanya sehemu yangu na nimeweza kupata haya matokeo. Aya, labda ukija hapa KCPE darasa la 8 ulikuwa na marks ngapi? Katika KCPE nilikuwa na alama 391, na niliweza, hiyo ikaweza kunileta chini. Okay, na niliweza tu kujimotivate, na hivyo niliweza ku increase grade yangu, at least nikapata improvement. Unataka kuwa nini maishani? Katika maisha ningetaka kuwa daktari. All the best. Thank you. Aya, mwanafunzi mwingine moja, reke Wangeci tuigue mũrutwo ũngĩ ũmwe nake ũyũ arĩkĩtie kũnyita grade ya A minus. Nĩ ũhoro wa magegania kuona ciana ikĩnyita A. Niĩ Wangeci nĩ ndĩyũragia mũndũ ahotaga kũnyita A atĩa, no reke tuigue kuma kũrĩ o. Umewezaje kupata hiyo alama na ilikubidi ufanye nini ndio uweze kupata hiyo alama mzuri? Ningependa kuongea kwa lugha ya Kiingereza. My name is Alexander Masore. The journey was tough actually. Getting an A minus, it was tough because the sweetest things are the most hard to come by. So I struggled with the help of my teachers, my parents, friends, yes, and were able to achieve. Asante sana, all the best. Mr. Mwaura, ningependa ukuje kidogo uweze kutuelezea hii shule urari na arutwo aigana aria marekaga kigeranio na hihi makithiria kuringana na uria mucibangite mahitukite atia? Thengiũ mũno. Njĩtagwo Daniel Mwaura na nĩ deputy principal wa Pioneer School, na twĩna ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcerekea matokeo ma ciana citũ 2018 KCSE. Tũrana ciana 231 na ciothe Ngai nĩ atũheire ĩmwe grade A start ĩmwe, na aratũhe grade 36 A minus na grade B plus 51 na B ingĩ 51, na out of those 230 students, 200 ao marahĩtũka gũthiĩ university. Ĩyo nĩ 86%. Kwa twĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega na Ngai gũtũhotithia gũcindana ũguo. Nĩ ngatho mũno na thengio. Tiga nĩ mathaa nĩ tũngĩaragia na nĩ ingĩenda mũno kwaria na mũciari, no mathaa maitũ ndĩrona nĩ mathira. Na Wangeci wa Kariũki, maũndũ mahana ũguo wona gũkũ thukuru ũyũ wa imwana wa Pioneer. Ũngĩrora ũtukũ wa ira nĩ tũrahotire gũkinya nginya Pioneer Girls arĩa nao mahĩtũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, na tũrakora nginya aciari makĩina kũu mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩratangathĩtwo nĩ minister wa gĩthomo Professor Magoha, nĩ aratangathĩte atĩ thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Njumbi High School wĩ kũrĩa mwena wa Mathioya, nĩ thukuru ũrahotete kũruta mwanake ũrarĩ na mawathe na ũrarĩkĩtie kũ improve kana gwĩka wega mũno mathomo-inĩ make. O gũkũ kaunti ya Murang'a gwĩ thukuru wĩ kũrĩa Kĩgumo wĩtagwo Karega, na kwanza nĩ thukuru wa o mũthenya, nĩcio twĩtaga day school, naguo no ũhĩtũkithĩtie ciana 86 arĩa magũkorwo makĩingĩra university. Macio na maingĩ, Wangeci, no tũgũthiĩ na mbere na kururia na kũmenya marĩa maracũngĩrĩra megiĩ ithurano, megiĩ kĩrĩa megiĩ igeranio, sorry, ti ithurano, gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaria kuma gũkũ thukuru wa imwana wa Pioneer mwena wa Maragwa, handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Ambũi Mwangi wa Wokabi. Oi, na nä ndä racokeria Ngai ngatho nä atä nä å raiguire wega na å gä cokereria wä ra. God bless you na Ngai agåtongoragie. Andå acio magä ire ä andå magĩaga ĩ nĩ gũthoma na kwaria gĩthũngũ, morie waulize usikie nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ciana ciagĩire B na A na Ngai akĩmatongoria. Fortune Sacco ndĩ haha gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩthoma ũhĩtũke ũtarĩ na mũthithũ, you are bure kabisa. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Fortune Sacco ĩ haha na nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matũraga manjũrĩtie tũkũingĩra Sacco ĩrĩkũ. Ndĩrenda mũingĩre Fortune Sacco. Gĩtũmi nĩ tondũ Fortune Sacco ĩna mĩthingi. Mĩthingi nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩna mũthingi mũrũmu wĩna ĩna mĩaka 47 kuma rĩrĩa yambĩrĩirie cooperate. Rĩu nĩ gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, amwe anyu nĩ ngũrũ kũmĩkĩra, na angĩkorwo nĩ ngũrũ kũmũkĩra rĩ, mũmenye ĩna mĩthingi ya tene mũno makĩria, na mena amemba makĩria ma 110,000 nĩ mahĩtũkĩtio nĩ thirikari. Ndĩrenda mũcere kũu na nĩgetha mũhingũre Zidisha account, nĩgetha Januari ĩgĩũka rĩ, Zidisha account nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩheo secured loan na nĩ ũgũkorwo ũtarĩ na guarantor o yothe. Wahingũra Zidisha account ũkaheo maita 10 ma mbeca iria wũigĩte. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩiga mbeca ũgakorwo ũkĩ times kana magakuongerera maita 10 ma mbeca icio. Mũno mũno SACCOs cikoragwo ikĩheana times 3 na nĩ igakorwo ciĩ nini. Rĩu we Zidisha account wahingũra na Fortune Sacco ũkũheo maita 10 marĩa magakũhotithia kũ boost biacara yaku na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkũra mwaka wa 2020, tondũ nĩ mwaka wa irathimo. Wĩna Zidisha account no ũheo rũni secured maita 10, na hoho mena unsecured loan harĩa ũheagwo maita 4. Ngakwĩra sacco ici ingĩ mũndũ aheagwo maita 3, no rĩu aya ĩrĩa unsecured maraheana maita 4 ma mbeca ciaku. Ndĩrenda ũmacerere rũhonge rwao rwerũ Nairobi, na andũ a Nairobi na icigĩrĩra ciakuo mũtirĩ na gĩa kwĩgwatia kwaga kũiga mũthithũ waku na Fortune Sacco. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha wĩige o kahora o kahora o kahora, na nĩgetha mbeca ciaku by December igaciara. Ndakwĩrire bengi nĩ kũrĩa ĩrĩaga, nĩ gũtinia ĩtinagia, no Fortune Sacco nĩ gũciara ĩciaraga. Mahũrĩre thimũ na nĩgetha wambĩrĩrie kũiga mũthithũ waku. Thutha wa mĩeri 3 ũkorwo ũkĩneo ngombo ciaku. 0793 0793 282 201, 0793 282 201 na Fortune Sacco, na nĩgetha wĩigĩire ngombo ciaku. Thĩinĩ wa wĩra nĩ wĩra, twĩna Gatheru ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwĩkĩrĩra mburoko kũrĩa Kamaĩ, na nĩ mũtwarithia wa bodaboda na haha nĩgetha tũmenyane nake na ihenya, tondũ kĩgeranio nĩ gĩakorwo gĩgĩtũhĩngĩca. Gatheru. Kũhana atĩa? Hatirĩ na Wangeci. Ĩĩ, ũkenete gũkena. Ah, njiguĩte wega mũno Wangeci. Ĩĩ, nĩ ũheirwo gacai? Ah, ndĩ mũrore biũ. Ĩĩ. Na ndingĩkiuga ndirĩ mũrore. Ĩĩ. Ĩĩ, Ta nĩ kĩma- nake mũndũ nĩ aroragwo. Ĩĩ, gũtirĩ cambĩki atĩ ũtaroragwo. Nĩ ũreyona harĩa? Rĩu Ĩĩ, ũguo- rĩu- rĩu- ndĩreyona harĩa. ũguo Ndona ũrĩa nĩguo- nũngarĩte ta Wangari. Ũguo rĩu nĩguo marakuona mũciĩ. Ĩĩ, nĩkĩonetio nĩ mami witũ gatheru. Ĩĩ. No ndũngarĩte ũguo. Ta Wangara. Ĩĩ. Nĩ wegana. Twaranagĩria rĩ, Ĩĩ. ngoragwo hana ũguo. Kĩmageithio, mageithie mbere rĩtwa rĩaku na nĩgetha twambĩrĩrie. Wĩ mwega mũroreri wa Kameme TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gatheru Maina, cambĩki wa Kameme TV na mũtwarithia wa bodaboda. Na jeci ya Kamaĩ nĩ mũkĩũĩ ũguo. Ndũkĩambe mageithio ũrĩa ta hũrĩra thimũ ũrĩa tũhũranagĩra. Ngwĩra atĩrĩrĩ, harũ, harũ, no. Wangeci hũraga na thimũ ĩno, na Aha. nĩ ndigire icio ingĩ. Aha. Na nĩkĩo ũiguaga mũno ngoragwo ndĩna mũthii. Ĩĩ, hĩndĩ ciothe nginya thaa ikũmi cia ũtukũ. Ah, njũkĩraga tene Wangeci, nĩkĩo ũiguaga ndahũra thimũ. Ehe, He handũ- rehe- rehe gathimũ he gaka. handũ nyuaga gacai, Ĩĩ. handũ hetagwo Jackson ya Kĩraca. Haya, reke hũre. Harũ. Kwerwo atĩa Wangeci? Nĩ kwega mũno. Yũkai na gatheru kuma Kamae handũ hetagwo Rwabũrai. Na no ndĩramwĩkĩrĩra mburoko mwena ũyũ witũ wa Kamae. Na andũ othe ngathi ngĩmera gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Ona ndamba kũiga mũthii haha Jackson wa Ngeci ĩ. Ndauga nyambe njaranĩrie nawe. Ndũkĩreke ngeithie andũ aigana ũna. Ĩ, mageithie. Reke nyanjie na Ngura wa Thĩka. Na Gotho wa Handege. Paũlũ wa Kangumu. GI harĩa handũ hetagwo Jackson ya Kĩraca. Wacĩra. Karitio wa Mũcirie handũ hetagwo Jackson. Wangeci reke nyambe ndoe mũthii wĩ haha Furaha bara nĩ tũkwaria ĩ. Na karĩ kĩ? Kaĩ athii aku ũkoragwo maigĩte junction hĩndĩ ciothe? Mũno mũno Wangeci rĩ, niĩ wĩra wakwa mũno ndutaga na thimũ. Okay. Ĩĩ wĩra wakwa mũno Wangeci ndutaga na thimũ. Na nyambe njokerie andũ arĩa maheaga wĩra ngatho Wow. tondũ nĩ mandeithagia mũno. Nĩguo. Tondũ Wangeci nĩ nyumĩte kũnene mũno Wangeci. Wow. Ngiuga nĩ kũgũra nduthi rĩ, nĩ ndutĩire andũ mawĩra ma hinya mũno na Nĩguo. Ngai agĩkĩndeithia. Wekaga atĩa nĩgetha wĩra wa mũico warutire ũkĩgũra nduthi warĩ ũrĩkũ? Eh, Wangeci ndarutagĩra andũ ciĩbarũa cia mũgũnda. Wow. Na he athuri mandeithĩtie mũno, ta he mũthuri wĩtagwo wa Tabitha na athuri angĩ itegũtinda mũno ngĩmagweta. Na nĩ mandeithĩtie mũno nĩ ndamarutagĩra wĩra mĩgũnda-inĩ yao. Wow. Na wĩra ũrĩa ndamarutagĩra, tondũ nĩ ndarutaga na kĩo rĩ, nao nĩ manjĩraga gatheru mũndũ ageraga haha, ũngĩhanda gĩkĩ, na Ngai agĩkĩndeithia nani. O ũrĩa o Nĩ wĩra ũrĩa gũcĩbua wacĩbaga ndamarutagĩra kana? rĩ, ndamarutagĩra wĩra wa mũgũnda. Rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ ararĩma waru agakĩnjĩra gatheru onawe ũngĩgera haha ũrĩme onawe no wone kĩ. No wone mbeca. Rĩu na Wangeci reke njuge kũrutĩra mũndũ wĩra na ngoro theru nĩ wega mũno tondũ nĩ nyonaga Ngai nĩ andathimire tondũ ndiarĩ nĩ he andũ Wangeci me makoro atĩ ona ũkĩrutĩra mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra rĩ wĩna ngoro ĩngĩ Atĩ no nĩ- ndũraririkana atĩrĩ Ngai no akũrathime onawe wĩkore ha. Nĩguo. Wĩkore hau Wĩkore ũkĩandĩkana. hau. Na Wangeci nĩ nda Ngai nĩ athire akĩndathima ona niĩ ngĩrĩma na ngĩkora kĩmera kĩna mbia kĩa waru. Wow. Na ngĩikia tũthendio ta tũrĩa itonga ciakwa ciagĩikagia mũhuko. Nĩguo. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ ndekire Wangeci no nduthi ndagĩrire. Na ngiumĩra bara. Na athuri acio ona ndirĩ ndamatengũra Wangeci. Nĩguo. Ona tũngĩgomana handũ hetagwo Jackson ya Kĩraca nĩ tũnyuaga gacai na Nĩguo. tũgagĩkenanĩra. Na ũrĩa tũgũkĩhota kũrĩa kanyama tũgakĩrĩa. Nĩguo. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ gatheru? Kĩroto gĩakwa nĩ rĩ Wangeci. Ndoima wĩra-inĩ wa nduthi nĩ nyendaga kũgũra ngari. Wow. Nĩgetha njũke o kahora o kahora tondũ nayo nduthi ĩ heho mũno nĩ yendaga mũndũ ũreyoha na mũndũ ũrerutĩra. Nĩguo. Na nduthi irĩ o mathĩna maingĩ mũno Wangeci tondũ ta andũ a ngari nĩ mamenete mũno andũ a nduthi Wangeci. No ũkona mũndũ rĩngĩ agereire guoko gwaku no nĩ ũrona ndangĩkweherera. No rĩu rĩ nĩ twĩyũmagĩrĩria andũ a nduthi ũkona atĩ handũ ũgũthwo nĩ mũndũ rĩ reke ũkĩgwo mũtaro ũyũ ũmweherere agĩthiĩ kĩ. Nĩguo. No ũkoiga atĩ o Ngai ũrĩa wamũheire ngari onawe no ageka atĩa. Ũraigua ũrĩa gũtetera andũ a nduthi? No kũrĩ angĩ andũ a nduthi onao makoragwo meirĩte. Reke tuge Ũkauga atĩrĩrĩ. atĩrĩrĩ, niĩ ndikoragwo na thĩna wa mũndũ wa nduthi ũragera na kũrĩa harĩa tondũ nduthi yaku ĩigana ũguo. Ngoragwo na mũthĩna na mũndũ wa nduthi na ti othe, kũrĩ andũ a nduthi ega mũno nĩ makoragwo makĩmenya ũyũ ũragerera bara gatagatĩ gake ti barabara nĩ itũ ithuothe serikali ni moja. Reke tuge atĩ Wangeci 75% rĩ atwarithia nduthi rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra njĩra ĩrĩa ya ma na ya kĩhoto. Ũkona agerete guoko kĩ? Kũrĩa Guoko kwega. guoko gwake. No andũ a ngari ũkona mũndũ nĩ acoka guoko gwaku no rĩu njĩra njega twĩ ta andũ a nduthi nĩ twĩyũmagĩrĩria ũkona atĩ handũ mũndũ ũyũ mũhũrane nake rĩ gera guoko gwaku. Ĩĩ no rĩu Ngai no atũteithie no twĩyũmagĩrĩria njeci Na ya kũrĩa kũminjĩrio Kamaĩ. maĩ na kũminjĩrio maĩ. Ĩ no tũtimakaga. Nĩ andũ a maĩ ka? Ĩĩ ta rĩu he mũndũ ũngĩ ũraminjĩirie maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Angĩkĩmwĩra we Ona nĩ honi ndamũhũrĩire titi ngĩmwĩra "We, ona no ndĩgũra teyo angĩhiũka. No rĩu rĩ, kanda cia nduthi na mũndũ wa nduthi ndangĩgũthwo. Reke tuge atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩ oho na inyua. Reke tuge atĩ Wangeci, njeci ya nduthi nĩ tũkoragwo twĩ ũrũmwe, onokorwo nĩ tũthiaga tũgakĩgomana na tũmathĩna tũingĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo twĩ ũrũmwe. Mũndũ witũ wa nduthi ndangĩona thĩna atĩ tũmũrekererie, no nginya tũkorwo twĩ kĩongo kĩmwe na tũgakĩnyitanĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ona hihi angĩthiĩ ona one mũtino, nĩ tũkũhota kũnyitanĩra nake. Ĩĩ. Na mwĩbangĩte atĩa ta andũ a nduthi a kũu kwanyu, tondũ ũgĩkoraga mũndũ wa nduthi kwĩna mĩtino mĩingĩ ya barabara, kũrĩ kũndũ nginya ta thiũ-inĩ thibitarĩ ya kũu gũkoragwo gũtengetwo nginya Kenyatta kwĩna kũndũ kwa nduthi nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara. Hihi mwĩbangĩte atĩa kwĩgitĩra na gũteithanĩrĩria? Ũndũ wa mbere Wangeci, andũ a nduthi nĩ tũcokanĩrĩirio, nĩ tũrenda gũthiĩ thukuru, andũ aingĩ mathomere nduthi. Ti o mũndũ akira ũguo eci kũgũra nduthi akagũra na akoimĩra bara. No nginya mũndũ akorwo na ũigĩrĩrĩku mwega na gũtwarithia nduthi. To Wangeci ningĩ onokorwo mĩtino ya nduthi nĩ mĩingĩ rĩ, ndũngĩtwarithi nduthi wĩ mũrĩu. Kana ũthiĩ ũkĩrĩaga indo ici wona anake makĩrĩa. Na njeci, njeci ya kamaĩ mũtikanarĩe indo ingĩ nyonaga ikĩrĩo. Ona ũtangĩkĩona mũtumia wa ngeci ũgĩthiĩ ũkuĩte mũndũ ũkĩrĩaga indo ici. Manyeni, manyeni. Rĩu njeci ya kamaĩ nĩ twĩbangĩte. Nĩ tũgũthiĩ thukuru andũ aingĩ mathomere nduthi. Na no tũrahoya ona atongoria gwitũ matũteithie. Ta rĩu Wangeci he mũtongoria watũhenirie wa kũrĩa gwitũ Kamaĩ. Nĩ egũtwakĩra cĩndi handũ hetagwo Jackson ya Kĩraca. Njeci ya Kĩraca nĩ ũĩ ũguo. Ĩ rĩrĩa kwoira Wangeci rĩ, Mũkeyũa. Tũgakĩona ha kwĩyũa. Twatigire twahenio hau no tũkiigua ti Nĩ ũhoro. mũmbunge kana nĩ MCA kana nĩ gavana? MCA. Ona kũrĩa nĩ bara Wangeci ona nĩ thũku mũno. No rĩu rĩ, atigire atũheni hau nĩ arĩtwakĩra cĩndi nĩgetha nduthi ici tũrĩ. Nĩ mũgũcokanĩrĩria mũgũre mabati mũtikamake. Ĩĩ, Gwetera rĩu rĩ, mũtongoria nĩ wathira. Korwo no twĩhoe ona cĩndi ĩyo no twakĩrwo Wangeci nĩgetha ona andũ a nduthi rĩ tũkahota gũgĩka atĩa? Kwĩyũa riũa na mbura. Gũkĩũa ũru. Arabu Wangeci ona mwena ũrĩa witũ wa Kamaĩ ona bara nĩ thũku mũno. Twĩ ta twarithia nduthi ona no tũrehoe ona bara tũthondekerwo. Wĩra nĩ wĩra. Mũndũ ũrenda kwambĩrĩria ũhoro wa nduthi, andũ tuonete anake aingĩ mokĩte thĩinĩ wa nduthi na amwe mageteithia makaga gwĩteithia. Thiri ya gwĩteithia nĩ ĩrĩkũ wĩ mũndũ wa nduthi? Ũndũ wa mbere Wangeci rĩ, bara ĩ maũndũ maingĩ na nĩ ĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Nduthi nĩ ĩrĩ raha nyingĩ mũno Wangeci. Ũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka wĩ bara rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna mũtumia ona no wage gĩa kũrĩa gwaku. Tondũ nduthi nĩ kĩndũ kĩ raha mũno. Ũngĩthamba umĩre ũguo na nduthi, yani nĩ kĩndũ gĩ starehe mũno. Rĩu nĩ hendaga, tondũ nĩ kũndũ ũgũkua andũ a mĩthemba mĩingĩ rĩ, ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka, ũkamenya okorwo wĩna mũtumia ũkamenya atĩ okorwo nĩ nduthi ta ĩno rĩ, cua rĩrĩ tũgũrĩte na mũtumia wakwa. Rĩu rĩ, ndũrĩ hĩndĩ atĩ ũngĩona mũirĩtu mwega ũtindage ũgĩthũkangia mbia nake. Atĩ ũmakuaga burĩ? Ĩĩ. Airĩtu othe. Tau niĩ Wangeci na nĩ ngũgũthekia rĩ, tau he mũirĩtu ndakuĩte, ndeciragia nĩ ndĩ mũtumia. Akĩanji gũkĩheaheanga tũmaũndũ. Rĩrĩa ndonire ta ngĩkĩra mĩhaka Wangeci rĩ, ndariri nake andĩha. Endaga kũgũithia thirikari ya nduthi. Ĩĩ, endaga kũgũithia nduthi. Mũrĩe nduthi yaku. Ndariri nake Wangeci andĩha, tondũ niĩ Wangeci he ũndũ njũĩ. Nĩ nyumĩte Endaga hanene. gũkũrĩa tau tau. Ĩĩ, nĩ nyumĩte hanene. Rĩu ndingĩenda itherũ. Ambirie gũkwarĩria matũ-inĩ na gũkũ thutha. Ĩĩ, rĩu ngĩona mũndũ ũyũ gacĩra karĩa arangeria. Ngwaria nake eka atĩa? Acuka. Andĩha. Ti acuka, andĩha. Agũtwara ũguo nĩgetha ndakarĩhe. Ĩĩ, ndakarĩhe. Na ĩkĩo njĩraga Jeci, tau Jeci nyingĩ ya Kĩraca rĩ, nĩ twĩranaga, ũngĩona mũndũ ena tũmĩario tũtarĩ ho, twega, akũrĩha hĩndĩ ĩyo aria nake. Andũ a nduthi, koguo aire ahiki mokaga meci mairĩte, meci mairĩte, nĩgetha ndakarĩhe. Nĩkĩo Wangeci ũiguaga atĩrĩrĩ, andũ a nduthi nĩ maigagĩrwo maũndũ maingĩ, mangĩ nĩ mama na mangĩ ti mama. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, wĩ bara no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka. Wauga atĩ no nginya ũkorwo wĩ very disciplined nĩgetha ndũgagĩkue andũ othe mauga sisi ni wa barabara gũkua tũhũ, koguo no nginya ũkorwo wĩ very disciplined. No ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, tau Wangeci ona ũgĩkua athii rĩ, tau okorwo nĩ ta atumia akũrũ matiendaga mahenya manene. Yani ũgakorwo ũkĩmenya bara atĩrĩ, yendaga atĩa. Tondũ mũtumia mũkũrũ ndũngĩkĩmũteng'eria ihenya inene. Haya, Nĩ kũrĩ rĩngĩ wahota kuona mũndũ ena nduthi atwarĩte na rĩngĩ nĩ mũtumia mũkũrũ ta mũciari wake, no nginya ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũreka Wangeci. Aya, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Ũhotaga gũsave atĩa mbeca ciaku tondũ nĩ cia o mũthenya? Nĩ cia o mũthenya, nĩ irĩ tamaa wa kuga "Ah, ona rũciũ no ngathũkũma." Ũhotaga atĩa gũsave? Ũndũ wa mbere Wangeci, mbia gũsave rĩ, ciendaga ũgacikia ngurubu-inĩ nĩgetha Oh, ngurubu nice. Ĩĩ, wacikia ngurubu-inĩ rĩ, ngurubu ĩyo tondũ nĩ mbia cia o mũthenya, ũrona mbia o mũthenya, kumbe no nginya ũcikie handũ nĩgetha ũgaciona i nyingĩ. Na nĩkĩo ona Wangeci mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka angĩaga kũrora mũno wĩra wa nduthi, nduthi yake ĩngĩkũra endie, ndangĩhota gũcokia nduthi ĩngĩ njerũ. Wanyita? Kumbe no nginya mbia yaku ũmĩikie kĩ, ũmĩikie Koguo nĩ ngurubu-inĩ. Kũnyita na gũikia, kũnyita na Ĩĩ, na gũikia. Gũikia. Tondũ wanyitĩrĩra ũguo nĩ ũkũrĩa. Ĩĩ. Haya, discipline ĩngĩ nĩ ya gũ sustain customers. We tondũ rĩu onawe njiguaga we wĩ wa thimũ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo angĩkorwo wa operate na thimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wa gũtrustire na akamenya niĩ ndirĩthiaga gwetha nduthi harĩa, nguoya yaku ngakũhũragĩra ũkandwara. Gũ sustain customers kana gũkorwo na customer magakwenda rĩ, thiri nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ wa mbere nĩ kwaga maheni wa ngeci. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra mũndũ atĩrĩ atĩ wĩ ndĩ haha haitũ na rĩngĩ rĩngĩ wĩ handũ hetagwo flyover. Nĩwanyita? Nĩwona mũndũ ũcio wa ngeci egũtinda agwetereire. Tarĩu niĩ wa ngeci rĩ, thimũ ĩno yakwa rĩngĩ nĩ ĩhũragwo ndĩ ĩ mũhuko na ngaga kũigua. Mũndũ e bara ndaiguaga thimũ Ĩĩ, nĩ ĩkĩhũrwo. ũndũ wa rũhuho. No harĩa ngũcukithi mũndũ ndona nĩ ngũhũrĩirwo nĩ mũndũ rĩ, ngamũhũrĩra ngamũria ũkugaga atĩa, tũkaranĩria njĩra njega ĩtarĩ ya maheni. Rĩu ũkona ũkaigua mũ customer anjĩra atĩ Gatheru niĩ ngwendete tondũ ndũrĩ kĩ, Ndũrĩ maheni. Ndũrĩ maheni, harĩa ũrĩ njĩra nĩho. No rĩu andũ angĩ rĩ, nĩ Jeshi ya nduthi kũhenania. ĩtwĩraga ndĩ haha ndagĩka ĩmwe na hĩndĩ ĩyo yathiĩ kuoya kũndũ ĩtware kũndũ. Koguo kwaga maheni na gũthera. Ah, mũndũ wa nduthi no nginya ũkorwo wĩ mũtheru. Tarĩu niĩ na nĩkĩo anga ndetirwo Gatheru tondũ ngoragwo ndĩrĩ o mũrũngarũ na ngorwo ndĩ Igua mũtheru. ũrĩa wĩganire. Tũtigũkĩrũgamia program. Aca wa ngeci, atĩrĩrĩ, no ndũngĩkua mũndũ ũrakarĩte cuarĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũkeni Na wĩthambe. Na ũikare wĩ mũrũngarũ wĩ Yo. mũtheru. Nĩwanyita? Tondũ andũ a nduthi o nĩ makĩrangagwo tũũndũ, no nĩ tũgeragia, mũndũ nĩ ageragia harĩa ekũhota. Maugaga nĩ marahũrwo nĩ rũhuho. Ĩĩ, no rĩu rĩ, reke tuge nĩ tũgeragia harĩa tũkũhota wa ngeci. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ, Gatheru? Kĩroto gĩakwa wa ngeci rĩ, nĩ ndoima mwena-inĩ wa nduthi rĩ, ngwe mwena-inĩ wa ngari. Amen. Na mĩaka ĩngĩ ĩgũka nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekũndeithia. Amen. Tondũ harĩa nyumĩte nĩho hanene. Nĩguo. Rĩu ũndũ wa mbere no gũkĩhoya Ngai andeithie nginyanĩre nginya hau. Haya, kĩgeithie eroreri na mũtumia waku. Reke nyambie na mũtumia wakwa etagwo Jacinta Wambui Gatheru, na kana gakwa getagwo Esther Wambui Gatheru, na aciari akwa nĩo nyina wa Gatheru na ithe wa Gatheru marĩ o haitũ rwa bũra, na mamu wa mũtumia wakwa wĩtagwo Esther Wambui, onake nĩ ndamũgeithia harĩa arĩ, na brother cia mũtumia na sister na brother ciakwa na Wangeci gwitũ tũrĩ anake atano, tũtirĩ kairĩtu. Na nĩ kĩhinga nda. Ndwakĩmareheire mũtumia? Ĩĩ, nĩ ndamareheire, no nĩ ihinga nda gũtuĩkaga nĩ nyende mũno no Ona nĩ kĩrĩ- ciĩcokagia mũno, nĩ itũtangaga mũno. No rĩu naguo gũkĩragwo atĩ 75% wa ngeci ciana iria ngũrũ rĩ, nyingĩ ciacio itihotaga kũhiũria kĩrĩa wega, no rĩu tũtikũmaka. Wangeci ndũreke ngeithi macambĩki maigana ũna. Reke nyambie na njamba nyendete mũno ĩtagwo Paul wa Kangumu, arugaga ngumu handũ hetagwo ha Edward. Na cambĩki ĩngĩ ĩtagwo Samuel wa Karitie wa Mũciri handũ hetagwo harĩa Ibonia, Mwai wa Ndathe na GI hau handũ hetagwo Jackson na Gĩcinga, na njamba ĩngĩ ĩtagwo wa Mũkaria harĩa handũ hetagwo Surumaki, na Paul wa Kangumu nĩwe ũnyenjaga. Paul Kĩnyũthi arĩ o hau handũ hetagwo Jackson nĩwe ũnyenjaga. Ithe ndwona kamũtwe gaka gakwa he ũndũ njigĩtwo wa ngeci. Nake ndamũgeithia na aranjĩrire ngũgeithie mũno wa ngeci. Nĩguo ndageithĩka. Na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Recho. Nĩguo. Nake no cambĩki. Nĩguo. Na kamũndũ kangĩ getagwo Edward Kamau na Ngura wa Thĩka, macambĩki othe a Kameme TV. Nĩguo. Ndĩkĩmere maikare mũtambo-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ndĩkĩmendete mũno. Na mĩkawa ĩrĩa mĩkawa yanyuaga cai hau Jackson handũ hetagwo hawa bundi, hawa irimũ. Nao ndakĩmageithia mũno marĩ o harĩa marĩ wa ngeci. Nĩguo. Na ndakena mũno. Ĩti ũguo. Nĩ ũguo Ngai wa Wangeci. muoyo akũrathime. Thank you mũno, Rĩu niĩ Wangeci. ndigũkwĩra uge namba tondũ wahota ndahota kũhe nginya mĩkora ĩgĩre nduthi yaku. Ĩĩ, ona no mangĩenda rĩ, no tũmahe. Nĩ ũkũmahe? Ndũkĩmahe. Namba yakwa nĩ 0740 790 643. Nĩguo. Na Fresian mũtikangie, nĩ ndĩ mũtumia, nĩ ya wĩra, nĩ mũndũ ũngĩnjĩtĩra wĩra. Ĩĩ nĩ no magĩciria atĩ Gatheru Nĩũrenda gatirĩ mũndũ. mũtumia. O, moke marĩe mbeca cia Ĩĩ, nduthi. Ĩĩ, nĩ ndĩ mũtumia. Makũhagũrĩre thirikari. Thengiũ mũno Gatheru. Wangeci, na Ngai ndakena. akũrathime na akwandandũre. Thengiũ. Mahoya mau maku ma ngari rĩ arokũhe tondũ rĩrĩ betha na thahabu nĩ ciake. Nĩ ũhoro wa ma. Na mũno mũno nĩ kũmũtũrĩra na kũmwetagĩrĩra hĩndĩ Nĩguo, nĩguo, ciothe. nĩguo, God nĩguo. bless you. Yes. Tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra tũgacokia ngatho mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na kwĩ Forita Friday. Ndũkaneire na ndũkanemene. Reke tũkorwo ngĩgũtiga nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu kũrĩa marathiĩ na mbere na mũtaratara wa kũhagũra gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtindĩkwo nĩ ma MCA arĩa marauga nĩ manogete na mũno mũno nĩ ũndũ wa atĩ maũndũ mothe ma ũthii wa na mbere nĩ marũgamire. Ngai wa muoyo akũrathime. Wĩ mwana wa mũthamaki, ndũgatangwo, ndũkaneire, ndũkanemene, na no tũgũtonga makĩendaga kana matekwenda, in the name of Jesus. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua.